rafiki yangu. Tumejuana naye kwa muda mrefu. Simu yake ilikuwa iko mteja, kwa hivyo nikaenda kwa ofisi yake, nikaambiwa nitoe kitambulisho, na nikaangaliwa kama niko na bom. Ayaya, wakaniuliza kama nina appointment, nikasema sina, huyo ni rafiki yangu. Wakasema no, huwezi ona bosi, ni lazima uwe na appointment. Asante baba, I like your office, hakuna appointment nahitaji. Asante baba, I like your office, hakuna appointment nahitaji. Any day, anytime, anywhere I go, I just knock, na ingia. Any day, anytime, anywhere I go, I just knock, na ingia. Kwa ofisi yako hakuna masoja, hata sekretari pia hakunanga. Hakunaga diary, hati lazima tupange. Any day, anytime is a meeting time. Kwa hivyo nikiwa na shida siwezi ngoja nipate appointment. Kwa hivyo nikiwa na shida siwezi ngoja. Namuona na gari kubwa kuliko shida zake, namuona na wanawake. Alisema kuna Mungu, watu wajipange. Anadhani ni nguvu zake, akigonjeka daktari anatoka ng'ambo. Akiboeka hapo utaona mambo. Kwake ni kelele, ndio nimeona nikueleze. Hashtag Nebukadneza, Sauli pia atakueleza. Nasema hashtag Nebukadneza, haijalishi yale umeweza, yote ni vanity. Mama cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky see your limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawina sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba. Ndio maana niko tuli nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaya yao mbaya. Tapataje mwamba umenifunika, ule watataya. Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall in love. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. DJ Mac Jordan. That's why I never fall in love. Niteleza baba unaniinua, janitupa wala ujanijutia. Mali toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tumenirumia. Ningekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Na kingine mimi najivunia zaidi yako Baba. Maana niko tuli nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaya yao mbaya. Utapataje mwamba umenifunika, ure wakati
'cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never, never, never fall in love. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never. Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Neno lako Bwana kwa neno lako. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nyobote tekere makere na hinya, na duda dono etenyerete, koiwata ike kade niye huroke, nonige done konyita. Nyobate tekere makere na hinya, na duda dono etenyerete, koiwata ike kade niye huroke, nonige done konyita. No haya, quiero na chese, no acheterere, quiero me, ay bebé, ene na moko, na chera. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Jesu no ajetereire de quiero gendo aheberie na moko makemeri na ajire wewe muto. Come on. Karibu sana dhino wa tafalira ya showa muthenya mwega wa Monday ya tariki 12 Januari mwaka wa 2026. How you doing? You're welcome on board. Rito shosho yetu hamwe muthenya mwega wa Monday.
2299 Hainoro KE hajugona irimu official mundu gwitoka Rwembo and of course ha mundu gwito DJ MA CJ andå nä handå hamwe guo gå thä gä rä ria gå twarä å tuä atä nä å kå ritå hä rwo nä tondå na twä live harä Hainoro FM thä inä wa kä ndå gä gwä two Facebook twä live harä ha kä ndå gä gwä two Inoro FM YouTube ona toguo wika twä live ha DJ MA CJ OJ thä inä wa må tambo wa kä ndå gä gwä two TikTok. In the meantime, you are welcome. Ani jitagwo Njuguna wa Wairimu. Jitagwo Karwimbo Mukuri no ndo wa mutimia omwe wa kuroterwo. Ciara ri kwihang'ira. We witagwo atia? Jitagwo Njuguna. Witamburukie ni urariganira. Witamburukia. Ngai utuire ku. Ndio kuo muthuri. Nginya ukimera nderu. Uga atia. Ani wena masharubu. Atiriri nderu naguo wongoie mbembana ria mbembana irwo nĩ wongoia Ngai gĩkĩa wanda niĩ ndikaire ũru one hũ rĩu rĩ nĩndĩrarĩ ya murungura hĩndĩ ya racuria nĩndaiguaga rĩrĩ aya na kundu guku ni ceceni ri ngiagarũrũka ni aya unji othe arĩa marahoithagia nĩ akũrinwo ako kuri kindu ndambire kweheria thĩinĩ ya tabarĩra ya racuria nĩ macio mahoya kindu gĩa kerĩ kĩrĩa ndambire gũtigĩrĩra gũkũ gũtirĩ nĩ ya racuria atungatĩri acio nao ngĩeheria kindu gĩa gatatũ kĩrĩa ndambire kweheria nĩ thimũ icio athikĩrĩria mehorithagia ĩyo cũthũkĩtie Ngai ĩgakorwo nĩ rĩthikagĩrĩrio no Ngai kĩndũ kĩrĩa ndĩraiguire ũrekire we very serious nĩ atĩ nĩ thaa icio ona nene aingĩ nĩ makomete aya ũreka wĩita ngatho ta rĩrĩ rĩhĩre Ngai ĩno nĩ ndĩrakona ga segment gakĩrĩa kana mũkũmenyithio ithe igima rĩega ndĩraikona na matangatho mũgwanja maikuo kenda nginya 10 na ndiramarĩhagia na kiugo ũrĩa atĩ Inoro official rĩrĩhagia ndirarĩhagia kũringana na mũkui gĩtagwo gĩthukio ona mũkui ingĩronire atĩ rĩrĩ atĩ nĩ ithe wa Kanyeki wa Kenya Airways kana Karanja wa UK Mwangi wa Asia 3 aya no you made a lot of money no ndaigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ ithe wa mũtigaire wa Ngũi nĩ ithe wa mũtigaire wa Ngũi nĩ mũthuri wa mũtigaire Elizabeth ithe wa mũtigaire Maina mũtigaire Mũrĩrũ Abukaigua atĩrĩrĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao Ng'arua amenya basi au nĩ magana ũcio nĩ wa mathiri no reke njigue mahoya na mathiko maracemanio Karen ithano akamera manyongerere ngurubu-inĩ nĩ ndathũkũmanga one hũ nawe ũtabarĩra Ngai Hĩrĩ indo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ nĩ atukanagĩrwo nĩguĩte gũkũ gathĩirie mĩtumba ũkarigithia nĩ mũtumba na ũrandĩka nĩ ũrakona andũ wandĩkĩte ndĩngua barabara ngamenya nĩ karatathi ũrarugũria nginya ũrĩa arakĩrĩka Jeff arĩkia mohoro niĩ ngaingĩra na makwa kũngĩna kuo president wa bũrũri Dr. William Samoei Ruto ũmũthĩ nĩ augĩte ngathoma mohoro makwa mohoro twaku aya no it was a big thing welcome back man hey man have you been I've been well tukoretwo na George
all along. Nĩ ndaigua Mark George akĩhũra rwĩmbo gũkũ. Twakoretwo nake. Ndĩrahoyaga mahoya. Augaga Ngai teithia Mark George ibe magũrũ. Niki. Atige gũka. Ndakarware. Arete gũthinĩkania. Ndĩ ndakarware macha. Kale mũni kũrũgama. Ndĩrakĩigua mũkĩhũra show njega ngona Ngai. Ĩingĩrwo ndigoke. Na nĩ na mwana mũnini. Na mũtimia bado nĩ mũritũ. No, it is true. Aebe baine. Baine mũno. It should be. Atiriri. Nĩ horo mũnene ma. Ngai andũ aku mahana atĩa? No, everyone is well. Andũ akwa nĩ ega. Gũtirĩ mũndũ ndĩraigua atarĩ mũrathime. Na njĩra ndiacokire kurealize thutha mutheri atiriri irathimo ti uria ndicionaga ni passivaga irathimo ndu ngurani muno na what actually irathimo ari cio one andu acio ti arwaru two andu acio na honeka kanyamu kanini ni maraga kenerera good nona good riu ni uragimara aya kokuje takehe Yuko ni kugimara. Atiriri, we don't have much, but we are okay. That when hidiria riu andu othe mangigia na understanding ya maundu uguo ri tungitura twikeneire tungitura na gikeno. We can be very happy. It is true. Na ndungikona mundu uraungumania kana uraiya kana uratwika ati ni aratetia Ngai. We can live a very very happy life. Hekiuria riri ndiria ya presidential debate and it is incoming nego karigio ica ikuhe ni tondu ya period ya mwaka omwe then by the way hindi ya presidential debate ndaiguire mundu mworia Ruto atiriri then ari deputy president how much is enough ona ngigwe tare kiuria giobuthi I have come to realize much later it was a very valid question. True. Nitasigana atia siganaga. Nikisigana atia siganaga. You know, yes, it is a very valid question. Very valid. Akiuga enough is enough. Enough is enough. Ndimenya we. Kiuria kiu tiho gikwerekeire. No no wagi kibypass. One hu. Riu ri. One. Ni na nyiti na uru. Ni ciana ciakwa iri oho. Na nĩ ithire thukuru we. Na mamu wao. Na mamu wao ndae na uru. One hu. No kaya aragitua mata na mwena arituhite ndiramenya niri no, it is a major blessing. It is a major blessing. It is a major blessing. Toni ndehihuriirio mwaka kana ndiye ndagutiriria tonani ndingenda guconora Ngai twana uratuhurithia tari kihitahitano twana ri ndirenda tuke tona tuone kirathimo kia mwene one hu kiria itari no beca ndikimuhuko ndikaire tona ni ndeitanga muno holiday kana hindi uraracuria hindi no ya kuracuria na over the holiday ri ni ndireitangire muno tondu you see hari ndo hakiri irari inverted very inverted in terms of mahuthiro, in terms of ginya muikarire ya mathaa na haria we wikagira undu ri ni urakoraga ndakoma thaa 11:30 na kiuge kinye thaa 3 ni njukirire nona muthenya ucio ni gukuraihira muno agikora ingira wira ningio thaa 6. It is true. Muthenya ni uraraihira ni gukirituhirwo muno afuru mwikuna mutimia muthenya ri tiko kaundu karia kega gutinda umuthi ruciu okay matuku atatu mwina mutimia hau ni agugutuma muno ni agugutuma akihura guo ni arakwira urugage akihura ni arakwira ukamurage guo agikamura ni arakwereria rucurio rwanyu atinde ruriku riu ndirona ati alafu ni kura andu ni maracerete muno ana ku amwena wa mucie hakwao mwena wakwao ni mokite aingi muno anyina Boina kazi ni cia nyina Boina ni ciokite nyingi muno na aingi ni airitu ahiku kana amuhikano kana matari amwetia hiku ari ingitia hiku ni aya kindu miaka 22 23
Oh, they are still very young. No tuire tu tunyinyi. Tuire tu tunyinyi. No ni tutungu. Mudu agitunguha wega ri. Nionekaga te mukuru gukira uria ari actually. Riu ni atungu. Riu rimwe ni marokaga. Magagitiga mahura nguo, magathie. Riu hari hindi manjire ndimanurire. Ndethire nguo cia rucurio-inĩ ngĩrigwo nĩcio. Ndĩngĩ tũtu ndaroraga ũrĩa maigana na tũkuo tũrĩa tũrĩ rucurio-inĩ. Tũkuo tũrĩa tũkunderaga tũnyiheire kaigo gaka gagatiga gũkũ gagacokia kĩndũ ndamanũrire no ndigi cia iratũ acio arĩ cua nĩ ciao ndigi cia iratũ ndigi ngĩrora irahanana na iratũ irĩkũ iharukia iratũ-inĩ moka makĩrakara manjĩrire ti ndigi cia iratũ nĩ ciake rĩrĩ thaa 11 tigĩtie kuota aya nĩkĩ mathaa mambia gũteng'era na wana ũguo namo tondũ rĩu rĩ nĩ rĩu already nĩ tũingĩrĩte mwaka mwerũ mathaa nĩ marahiũha ma mũthenya no thikũ itirahiũha by the way nĩkĩ kũrathi nĩ ndamaka kũrona ndona mweri 12 ngai kuma rĩ hindi twarũgirie mwaka nginya ndakiriganĩirwo kuma tũrũgie mwaka rĩ ngĩonete andũ tana ndĩroĩ mahurũkĩte Span Convention arĩa agĩrĩirwo gũkinyĩtie mweri wena twagĩrĩire gũkorwo April andũ mwarũgirie nao mwaka ana twahaganaga angĩkorwo no matirĩ ho rĩ twĩna kũumĩ atirĩrĩ ndũĩ andũ makĩrũgia mwaka rĩ arũme nĩ matuĩkaga very feminine mebihevaga atumia rĩmwe nĩ mahanaga hiki na kũrũgarũga nginya manyitanĩte cia nde na kuga mbu unaona hii rĩu niĩ ndĩ na andũ taugaga nao mbu na matirĩ ho ana nĩ twagĩrĩire gũkorwo Juni ndĩona atĩrĩrĩ kaĩ thikũ 12 arata ana mũthuri ona ndĩragwĩciragia atĩa cindwe rĩu atĩrĩrĩ movie-inĩ mũndũ arorete akomete mũndũ ahurũka akomaga arorete na igũrũ no yugwe ugacoka ugekirwo gatagi kahana ga gucenjia ngari uyo kana tai kama ile jiga service tagi kana ga service ile ugekirwo giki kiara kiria kinene gagacunjura hau kuguru-ini nona ruhirwa kuguru gagacunjura hau kona na giki haguthoma kona na giki expiry date ya ne kuguli kuringithania na kau riu ndiriona akanyamũ kau ngona mwĩrĩ kara kanya kanene kahuthi kando kanyamũ ka waipa tucunjuraga ũranjĩcirĩtie atĩa mũthuri ndagwĩciragia ngoiga atĩrĩrĩ andũ ana njũĩ na marĩtwa ndonaga ũguo tũkĩrũga mwaka matirĩ ho ngauga atĩrĩ ũyũ ũrĩ na ndiĩrĩgĩte kũmuona na maya rĩ aca niĩ ndĩrarĩ oho afu rĩngĩ ngĩigua kĩracũrio ũtarĩ mĩmero kiuga haiya ũcio gũkua nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa wana gũkua nĩ ũndũ wa mũgambo niĩ kĩrĩa ndakwĩrĩkania ndũĩ kaba ũngĩũragĩrwo maũndũ mangĩ no ti kũũra mũgambo atĩ ũrakuire nĩ kwaga mũgambo kĩrĩa ndakũririkanĩte rĩ andokĩrire mũthenya gatagatĩ ndũrĩ ũrĩa mũndũ agurumukaga ũguo tukũ gatagatĩ ũmenye ndĩragurumukaga mũthenya gatagatĩ kĩroto kĩa mũthenya nĩ kĩuru ĩtwa nginya nĩgĩkorwo na ambience ya inegene kĩna ambience nĩ ya jahoni ndarotire mũkĩnjũraga na nyina irimũ
we ukangucia mutwe na kenyina irimu maguru na kwa irimu kandungagurugagire haha ndongirire thithinite mutwe ndakugucia uri ni wacomokire ta gatono na ngiumia ngirini haha na agicomoka gathibirinyi kaundu gatono kagucukaga gacomoka mutweri gakauma karigi na kangirini no riu niĩ ndiacomokeire mũtwe-inĩ ndacomokire kĩrĩa nona ũrĩa nayo thigiri iria icomoragwo kabundomeni ona thigiri ĩno ya buraki nĩ ũngĩmĩrenga kabundomeni rĩ nĩ ndĩmenyaga ndĩrĩ iria ona mbere na ingatagwo kũu koloni wa kũu thamaki-inĩ wa thigiri rĩ ithiaga kũingatwo tondũ ĩrarĩa na ndĩrahũna ndĩrona gwa kũiga irio ndwĩmeragia gakauma ĩkwehana rĩrĩ ĩkwehana rori ĩtakucĩtie turera angĩkorwo andĩkĩtwo wĩra na honge cia thirikari andũ getĩkĩre kũnyitwo nĩ stress cia school fees kũrĩha kĩndũ gĩgwĩtwo rent ona kana kĩndũ gĩgwĩtwo uniform gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ tũrĩa tũkaga na January. Nĩ tondũ rĩu January nĩ ĩrĩkĩtie kũingĩra nĩ gĩ-season kĩrĩa tũkoragwo tũkĩrĩhio indo nyingĩ ma rent, school fee, uniform, mabuku gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marĩ ma kĩmũthingi. Nĩ wega ngĩkwĩre atĩ kũrĩa kwa MyMobi tũrakwĩra uko sorted. Kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũhihinya thimũ-inĩ yaku *531# ũkombe nginyagia ciringi 20 na ikomba rĩa mbere. Nĩ ũkwamũkĩra kodi thĩinĩ wa thimũ yaku nĩgetha ũkorwo ũgĩ-verify kana kũ-approve kĩndũ gĩgwĩtwo ngombo icio iria cigwĩkĩrwo thimũ-inĩ yaku gũtarĩ maratathi ona kana guarantors. Ũndũ mwega nĩ atĩ rĩrĩ ti rĩrĩa taugaga atĩ payslip rĩu nĩ rĩkĩtie kũhingwo nĩ tondũ no ũkombe ihinda rĩothe thigũkũ, holiday, mũthenya, ũtukũ, mambura gũtarĩ. Nĩ wega ũkĩmenya atĩ ona ũngĩtuĩka atĩ ũkwamĩte raini-inĩ ya bengi ũkĩrĩha bithi kana ũkwamĩte raini-inĩ ya supermarket matukũ ma gũconoka ũkĩhũndũra indo rĩu nĩ marĩkĩtie gũcoka na thutha courtesy of MyMobi *531# tukusort. Tongo wika nĩ wega ũmenye atĩ no ũhũthĩre ũtungata wa MyMobi kũrĩha indo kũhĩtũkĩra prepayment ona kana ũrĩhe thirĩ waku kahora mbere ya ũcokete kũhĩtũkĩra M-Pesa ona kana hihi ũgĩeterere mbeca icio ikanegwo thĩinĩ wa payslip ya mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Hũra rĩu *531# wamũkĩre ngombo cia kuma kwa MyMobi. MyMobi ni quick cash bila drama. Kwa MyMobi uko sote. Kĩmera gĩkĩ tũrauga atĩ MyMobi ni back to school bila stress. Hate makijojeza vipi budeng? Poa. Uko vipi? Kochonjo. It's good to see you, man. Mimi nimebambika kuona. Kofiti? Kabisa. Leule. Mokolino ithe wake muona. Anorete muno. Ni ali. Na ndiye ndacoka na thutha. Areho. Ndio muhonoku thabarĩ ya matu-inĩ no njohete no ngũthiĩ no ti thaa ici. Kũ baadaye. Ni atuĩka rather specific. Oro ĩgiĩ ihinda. Ti thaa ici. Aoneho. Leule. Kuma ha gũthiĩ na mbere. Mwaka rĩu nĩ ũngĩ. Ĩrĩ kwĩ mwaka ũngĩ. Maũndũ namo nĩ tũgũkĩgĩa na merũ. Nĩguo it is true. Ndivyo hivyo. By the way kũrĩ ũndũ ũrabanga tũgwĩka ũndũ mwerũ. Nĩ tũkwambĩrĩria rĩrĩ. Tũkũhingũra account ya joint. Niĩ nawe ka. Niĩ nawe na George na nyina Irimũ na Wambũina. Nũ gũkorwo arĩ signatory. Nũ gũkorwo arĩ signatory. Nĩ niĩ na nyina Irimũ. Nĩguo mũronire kwagĩrĩire. Ndũĩ tondũ rĩrĩ kaũndũ kau tũgecirĩtie mũno na tũragaciraga twĩ toro. Ti atĩ nĩ kaũndũ karĩa gaciragĩrwo atĩ nĩ andũ atĩ me mũcemanio wa gũikara thĩ. Nĩguo rĩu mũronire kwagĩrĩire. Niĩ
ndiatuika riri for now nyabe nyitire ata chairman nake ta treasurer na ni hari ndungwiciragia atia reke ni na nyina iri mutu tuike segeni tu mukiruta mbeca cia gikundi mukahikanirie Busia ukihura thimu guku kasambiki ukirira iguire halo ribari wa mwenyewe nidatunyirwo mutimia ni karwimbo marekira uhiki kanitha-ini wa Israeli Busia na marathie Radio Maria hayatira dakika ithano mbere thaa 11 tuthie kwao Makijoji twende kwao sawa. Inoros Finest DJ Makijoji Msapiri ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Makijoji Msapiri. Tukagira githerema notore gategwa gacirwo gakora gathayo no gakinya gwitwo ndume thina ukanjiriria we mathina maingi mundu ageragera gitiria aratherema agithie ngathiki kaida neithetie akatwarana na nie utire gategwa shokaga koho haria hena nyeki na maitho ma murimi makoragwo hariko ngangĩenda kuona gakĩhũtona kana karware we mathĩna maingĩ mũndũ ageragera hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩki Ngai nĩandeithĩtie akatwarana na niĩ rĩu gategwa Inoros Finest DJ Makijoji Msapiri. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh, oh, lulu.
Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Yesu nakuomba, nipe nguvu, nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba, nipe nguvu, nikutumikie humu ulimwenguni. Bwana, etago DJ McGeorge in the mix. Ari 11 cia hwaini ikihanda ihinda rĩega rĩa kwamba kũigua matemo kana tigwa mũndũ witũ ona mainĩkĩrĩria tũcokereria na gĩthagi kĩrĩ tũthiĩ na mbere na gũcoacoa. Nĩ njĩtagwo Njũgũna Irimũ, njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ. Good evening. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaini. Thaa 11 cia hwaini ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aikari a itora rĩa Okoidamet kũrĩa Ngatabarakoi Transmara kaunti-inĩ ya Narok nĩ magithĩtio thayũ nĩ mĩrũthi ĩtatũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra mahiũ mao, na mũrĩmi ũmwe David Koech arokire gũkora ndegwa yake tharĩkĩirwo na kũragwo nĩ mĩrũthi ĩyo. Oigĩte rĩu nĩ hathara kuona arehokete kwendia ndegwa ĩyo nĩguo kũrĩhĩra ciana ciake ithatũ thukuru. Rĩu akenda arĩhwo nĩ rũhonge rwa KWS. Mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbogua nĩwe wamũkĩrĩte makaya ma mũthuri ũcio. David Koech kuma mwena wa Koidamet niwe nduma yake itharĩkĩirwo nĩ mĩrũthi ĩtatũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ĩrĩa kumĩte rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara. Akiuga rĩu nĩ arenda KWS ĩmũrore kuona ndume ĩno nĩyo arendaga kwendia nĩ ũndũ wa kũrĩha thukuru. Leo hii usiku wanyama simba watatu ilikuja akavamia mimi, moja akaingia kwa boma, mbili akabaki nje. Bahati mzuri hatukupata mimi hapa. Kama mimi ningekuwa karibu kabisa hii simba angewawa, ningeua kabisa. Kwa hivyo sasa imeumizwa ng'ombe yangu. Kwa hivyo hii ng'ombe nilikuwa na tegemeo kwa kulisha watoto, kwa kupata kusomesha watoto, nilikuwa nategemea hii ndume. Kwa hivyo sasa tunaomba nyinyi watu wa KWS, tunaomba pesa ukuje uniangalie hii ng'ombe ulipwe ili naye nipate watoto aende wapi? Shule. Mutumia wake akiuga nĩ wega maririkanwo kuona matirĩ na kĩndũ kĩngĩ mangĩendia nĩguo ciana ithome. Serikali munisaidie. Hii ng'ombe nilikuwa natumia kwa sababu watoto kwa kulima, kuuza kwa pesa. Sasa pesa nataka kulima hivi. Nafanya nini? Serikali munisaidie kwa hii ng'ombe. Johana Kamirani ũrĩa nĩ mũtongoria wa athuri a Kipsigis mwena ũyũ wa Transmara augĩte nĩ wega mũthuri ũyũ aririkanwo kuona andũ a itũra rĩrĩ rĩa Koidamet rĩrigainie na rũnyanjara rwa Masai Mara na mahiũ mao nĩ makoragwo magĩtharĩkĩrwo mũno. Hizi simba ilikuwa ni simba tatu, lakini moja aliingia kwa zizi la ng'ombe akaituba hii ndume kufikisha nje kuifunja mbaya sana. Na mimi ndio nataka tujue ya kwamba mwananchi aishi kwa usalama na mnyama aishi kwa usalama, but shida ikitokea wahusika na wanyama na communities waongee wamalize hiyo shida haraka. Hakuna mtu ambaye hataki watoto yake akule. So Mr. Brian na timu yako yote pamoja na watu ya KWS mkuje mlipe hii ng'ombe 1270 watoto waende shule. Kamirani o akiuga nĩ kĩeha kuona ona Richard Kisimiki gũgĩkĩa ũmũthĩ ng'ombe ciake 14 nĩ ciirwo na gũkĩrio bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania na kũhoya thirikari ĩtigĩrĩre ng'ombe ici nĩ ciacoka. Kwa ukweli siku ya leo tuko na shida mara mbili. Ng'ombe imeipiwa kwa area ya Kapsinendet, imechukuliwa na wachambazi kutoka kwa Itembe akapenyesha kuingia Tanzania. Sasa tunaomba na ninaomba Wizara ya Usalama ya Tanzania waingilie kati hizo ng'ombe. Mimi nataka ng'ombe. Hizo ng'ombe imetolewa leo kwa hii tarehe 12 asubuhi ya Jumatatu ya leo Januari 2026. Rais Madam Suluhu, hiyo ng'ombe yetu iruti, hatuna shida na Tanzania. Kũringana na maafitha a borithi mwena ũyũ wa Transmara nĩ maugĩte nĩ marathuthuria ciĩko ici iria irahanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ngĩripotera mũciĩ gũtũginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbogua. Tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũrũnga mahĩtia manini marĩa magũmĩire mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE rĩrĩ arutwo a ngirĩndi ya 10 mambĩrĩirie kũingĩra mathukuru-inĩ ma secondary. Nĩ rĩtana rĩa mũthomi Professor John Brown Kenye akiuga gĩthomo gĩa CBE nĩ gĩkũguna bũrũri wona mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire yagathĩkwo. Aranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Gatũndũ Wero wa Mwangi. Ũrĩa ndĩramĩona rĩ, ũmenye program ĩno ĩranjĩrĩria kuma standard 3. Mũndũ kuma standard 3 nĩ anjĩrĩria kũmenya tũndũ tũrĩa angĩhota gwĩka. Ĩyo na gĩthũngũ tugaga nĩ developaga self esteem ya mũndũ. Mũndũ akeenda, mũndũ akemenya na akamenya maũndũ marĩa angĩka.
no riu haria programu ino irarehera thina ri ni tondu thirikari na mathukuru matihariirie wega. Ciana ni irahaga irio cigithie guthie nginya grade 7 ri mwana aratwarwo kundu atoi, kundu kwina andu atoi. Thirikari ni yagiriire guthondeka mathukuru makorwo ni mena mibango miega, tondu no muhaka gukorwo kwina labs cia science, cia physics na cia computer nigetha ciana cirute kwirugamirira. No muhaka thukuru cikorwo cihariirie wega nigetha transition iyo ya guteithia ciana citu citeithike wega. Tutirihire kuria ja ya bururi kuria president wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ni agathikite muthi wa ramithi ya kiumia giki rondomwe na muthi wa juma ya kiumia giki ta thiguku cia kibururi niguo kuhotithia aikia kura bururi-ini ucio kunyita itemi hari githurano kinene. Aikia kura manyikana aikia kura ria mandikithitio na kamiti ya ithurano bururi-ini ucio ni aikia kura makiria ma milioni 21.6 kuria magacagura huraniri atatu agiturwa kia president kida kiguciriria president Yoweri Kaguta Museveni oro hamwe na muteti wa mungethaniro Bobby Wine kana Robert Chagulanyi hamwe na uguo ningi no magacagura abunge 356 oro domwe na abunge atumia 146. Ithurano icio igatabanio muthenya wa kana kiumia giki kuri ceceni cia wikiria wa kura ikahingwo mathaa kana ikahingurwo mathaa-ini ma thaa imwe cia rucini na kuhingwo mathaa-ini ma thinacara cia hwaini kuringana kana thaa 10 cia hwaini kuringana na thaa cia Afrika ya irathiro. Na Museveni aramatha gwathana bururi ucio kwa itena ria gatandatu kirumaniririo na wona athurwo gukorwo riu akihingia miaka 43 ya wathani wake kuona ingirite wathani-ini mwaka-ini wa 1986. Riboti kuma kuria bururi-ini turiganitie wa Tanzania ituhigira matemo thaa 11 kihitukia ndagika 7 gugondokana matemo na ciahanda thinacara ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hello Monday. Tukishua shua. Round 2. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana tuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhi nawe kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM ceceni yakwe. Aikaria gitaro nginya mutaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't messenger says so. Shua ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimona karuba moko rino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba moko rino. Tugi Shua. Love you. Kumarushia rwa marwa. Wabere nige nyingi ta muthanga wa iria. Kinya rushia rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Shua Round 2. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted. Bills sorted. Kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wabateire maine oikuruke mekuruine ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Hello Monday. Tugĩcũa Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, mwito nitimize. Nijue kuandika, niandike maono yangu. Nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako. Nijue kuombea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nenda wema, nenda zako we. Sisa wanaona Mungu wa ibo. Nenda wema, nenda zako we. Sisa wanaona Mungu wa itafika.
mayatima umesomesha sana, wenye shida umesaidia wote, wenye njaa umewapa chakula, nguo zako umepeana zote, hakuna anayetambua haya ambayo umetenda kwote. Sasa naona inakupa wali na kuomba usijali, iye kuita naona yote, tabarikiwa na siku zote. Manenda zako wewe sasa wanaona kwa ibo atakulenda. Manenda zako wewe sasa wanaona kwa tafika wagonjwa wao, Yesu huyo akafufua wafu wao, Yesu huyo mwisho wakamwita pepo huyo, akana wakamwita Beelzebuli. Wewe si wa kwanza na utakuwa wa mwisho. Yesu katukanwa sembuse mwanadamu. Tenda wema naenda zako Koroya kwekene edhironike Baba jegeka Koroya kwekene edhironike Wendoria warenagwo kumokia bereria Ukeruta Jesu nare uni utohire Nikiodera hoya Baba jegeke Koroya kwekene edhironike Wendoria kumokia bereria Ukeruta Jesu nare uni utohire Nikiodera hoya Baba ujege Koroya kwekene Ithirwa ni haru Baba jegeka Koroya kwekene Ithirwa ni gea Baba jegeka Koroya kwekene Ithirwa ni Kakamoreli amukoro ya takufune akinga mebe sokina mata muyorera ya barabi na kuotana wakayorera kiandoro ili ayoleto neyinya nega kudeka kayoreri akara isisi oleko neyinya ikanendere akinira hale takufu akunya takufu nekige akoma opo Indoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix.
DJ Mac George in the mix. Jamani mambo, mambo, mambo kwa Yesu. Jamani raha, raha, raha kwa Yesu. Jamani safi, safi, safi kwa Yesu. Jamani shwari, shwari, shwari kwa Yesu. Jamani mambo, mambo, mambo kwa Yesu. Jamani mambo, mambo, mambo kwa Yesu. Sijaona mwanaume kama Yesu. Sijaona mwanaume kama Yesu. Hakuna mwanaume kama Yesu. Mwanaume mnyenyekevu, mwenye wa moyo. Alikuja duniani kutuokoa. Kabeba mizigo kwa ajili yetu. Ukiwa na Yesu utapenda. Na kwanza hakuachi. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Msaada kwako kila wakati. Jamani huyu Yesu ni wa rehema. Jamani huyu Yesu ni wa rehema. Jamani huyu Yesu ni upendo. Jamani mambo, mambo, mambo kwa Yesu. Jamani raha, raha, raha kwa Yesu. Jamani safi, safi, safi kwa Yesu. Jamani shwari, shwari, shwari kwa Yesu. Jamani mambo, mambo, mambo kwa Yesu. Jamani mambo, mambo, mambo kwa Yesu. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Totige kinya, nego vieto viete,
Mac George in the mix. Kagacira wira-ini waguo atiriri thaa 11:30 wa mbere ni aguthuka riu ithaa riu nirehika kidogo na atiriri he muthuri witagwo riri Waweru wa Umoja Serious ti muthuri murata witu ucio ngukimumenya muno onehu Waweru wa Umoja Serious ri baba one ahurukite pole sana etagwo Joseph Kamau wa Njathi ni ahurukite na ni wakuria itura ria riri ria Kadutura Rongai ona kundu hiyo ngiyo akome Kadutura Rongai ana ikuru ni itura ngumenya riu ni itura ritangikuriga muno riu baba ucio witagwo Joseph Kamau wa Njathi ni ahurukite etagwo ithe wa Waweru kuu matura-ini na kahurukio muthenya wa rucio leu niena mundu gwitwa Waweru ri ni turi na athuri arata itu tuthia nao giathi na ni tutanyite gugathie kundu kuriku Kadutura naguo tukahurukia ithe wa Waweru akahurukio muthenya wa rucio pole sana kwake pole kwa familia ni tondu Waweru ri ona ni murata witu wa hakuhi muno githe tiguo ndukumenya ni aneanagira kamande na tondu akuneanagira kamande ri nario ni ihinda ria kuria kumwira atiriri baba wake huruke ahuruke ohoro true we ni ugathie riu ni ngambata kundu kuu ni ngoka na guku tutigagitige ceceni ndigatigwe tari andu ni guku ni ngai kurugamira ta muthuri uguo niguo riu ona no njike show nyiki easy riu no njike nyiki urakira shuriri uranoga ndirana shuriri no ndigwicia Jeff ni akareka ringi ngoro show-ini nyiki maundu maria ndekanga neno ceceni ri ndamejire weka ndamejire ari ndirethetwo guku ngaga ngai haya ni ndironire mundu no agarurukane meciria ni ndironire mundu agarurukane meciria ungiracuria ndirekire uguo ni githomo kiri kuhingurwo ri gwakwa ni kuri policy imwe twana twakwa ni tumenyaga thaa 3 lights out matawa gutire no ni kuri ndi mahaya ata 10 minutes cia news ndio ndio ukona national news mone to news kidogo amenyo bũrũri Yohana makimenye CS na ki so ni ndi mahaya ata dakika 10 after that rimwe ni mahenagirio muno magecia no maikaikare television-ini riu ni ngirutaga fujo muno ta muthuri mwene mucio kamera gutire kuigwa mundu wa kira mutwende arare moina wani watoka muchemanio tio magagithie riu ni ndirauma ha ndirainuka ndiagikinya mucii kindu 5:30 some minutes to 6 ni ndeigirira ri nacio ciana ni hindi irokira ithie thukuru hakiri ciakwa iranyonia ni ngoma komete no ciana ri itire irakoma tondu hakiri ciakwa iranjire ndainuka uria nyinukaga ngiuma ki gucua ciana ithi itiagiukira nie gukira uguo riu ni na hau bedroom mwana ndahinguriirie maitho ri ndeiguire ciana ikiaria sitting fujo ni tibureka koko toro na hinya kana ndi mukore acio ciana iro maguru iracoka toro katwe komere muthuri uga tukome miaraho na kiuma na kuu thiini umarugira kaucuru ri akara twana twiigiriire niki kimureka toro ndani amesema turare nero ucini tabarĩra ya kũracuria rĩ gũkoma mũthenya na rĩu mũthenya ũmenye rĩu mũtumia arĩ cukuru-inĩ ciake rĩu gũtinda ũkomete wiki kũu ta mbacara
Atiriri kora shoria gutienda faint hearted people kwenda mundu ina ngorone na nene ugikorwo kiracuria nake mutimia waku ari wira ofisi uri watuika bashara murigomanaga kiuma we ni uguo muthiaga mugakinya handu kahana atiriri ni gukomboranira Wigira nyumba na shift. Charigiri cirutaga wira super imwe na ni ya 24 hours. Riu ya call shift yo tuko no ya muthenya no eri marutaga na maikaraga nyumba eno. Riu we ugithie ri wira ri na kio no hindi aroka. Ndi akoragwo agiuka. Na either mugeithanirie muromo-ini wa supermarket kana wa nyumba. Uguo niguo mundu aikara na mutumia twakomboranira nyumba na wakwa aya na nä twaikara tå tonanä nä må kå rä a tå matuko tå igana ona twaikaranga no rä u thigå cia Jeff nä wetä kä rie ngorwo gå kå nyiki tondå nä ndatemega I can still rush kå u mathiko-inä njoke hå ndå ke no å thi na å hå ndå ke I can still come back nä å ndå wa ona ritho rä rä ika is very important rä ndå rä ragwo rä kä rä te kå ha ona hå ritho rä kä rä te kå ha rä u rä thaa 11 na ndagika 36 nä wageithio må no nä ndageithäka nä må bishop wätagwo Bishop Lucia Kageni nimesalimika sana mwe Bishop Lucia Kageni no kå må igua tå twacemania ĩmwe kwa ĩmwe one hå anjĩra ngũgeithie mũno nĩ kwega mũno wageithio nĩ Sharoni mtoto wa mama arĩ o kũrĩa kwa wa Muthende arĩ o kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo ndũĩ karĩga chief campaigner karĩga chief campaigner na ndona ta ndakona ningĩ kĩrĩa gakĩgĩra mbeca cia nyota mbeca cia nyota iraheanĩrwo Nyĩrĩ kwĩna mbeca cia nyota iraheanĩrwo kabirũ-inĩ na harĩ na mũirĩtu ũmwe makĩtie andũ wĩ kũu nĩkĩ tondũ last week Rigathi ndĩrĩ ararĩkĩrie Nyaga Rigathi nĩ last week nĩ mũthia-inĩ wa kiumia kĩu kĩrathirire tondũ kwa mũico rĩ nĩ Jumamothi kana nĩ ararĩ kũrĩa kĩrĩa arahũragwo na tia nĩ ira Gatũndũ na Ioanga nĩrĩo atũngĩtio ningĩ mbara kũrĩa Kĩrĩnyaga na wiki nĩ ĩwe ngĩrĩ wiki-inĩ o ĩrĩa ĩngĩ ningĩ kũu gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu ningĩ Nyĩrĩ marorire kũraga nĩ Friday moraganagĩra Nyĩrĩ kũu ta Nyĩrĩ taũni kũu rĩu ndiakĩrĩ o kũu ndũĩ nake president arakĩrĩ ũthaya ira na kĩrĩa na ũmũthĩ nĩrĩo araheana nyota rĩu araheana nyota kada yugire sisi ni masonko si tumeomoka ndamenya ĩyo ndĩrĩ wĩra ngĩrutithia mbia cio ndarĩ wĩra ngĩrutithia mbia icio ũheo ngiri 25 ũgeni wa omoka we na nĩ gũkomberwo thaa ici Nyĩrĩ nĩ ngũinũka hwaĩ-inĩ nĩgetha ngarorwo nĩ njeci ya nyota atĩrĩrĩ rĩu rĩ hena mũhiki last week rĩ arĩ na t-shirt ya DCP akiugaga nĩ akarũgĩra gĩtĩ gĩakũ na kĩama kĩa DCP ũmũthĩ nĩ onekana mũgate na thonda akĩamũkĩra rũhĩri rwa nyota akĩamũkĩra nyota gwĩcio nĩ magũtugagwo na thonda na mũgate ndiũĩ kana nĩ kũu nyota ndiũĩ kana nĩ nyota-inĩ andũ maraheo mũgate na thonda tondũ mauma mathako nyota harĩ nyota kwĩna nyota mekũhegwo thonda na mũgate ndona andũ aingĩ mũno na thonda na mũgate itakĩũĩ kana nĩ mũmbunge ũkũbangĩte andũ ake mũndũ aneo na thonda na mũgate akiuma rĩ aoneka hana kahĩĩ natoka hĩ nĩ kahĩĩ koima mathako kwanja hathuraga rĩrĩ ũneo ta black current ũndũ ũkũmenywo tuĩke kanua papo
ari kungidonire guthia kwa empowerment tondu kiria ri tondu kuhagia kuhe andu thonda na migate maceto ni manogaga ri ndonire iranengerwo mundu wa tent and chairs wone kirandiko ri akaigira mugate na thonda hau Gioka kuna iru ukamenya ucio murigo ni waku. Alafu watho ni umwe ndukae kuma na mugate na thonda ukiinuka twi migate ndungiria iri uguo ndungioya wa mundu uyu ungi ukuri uriuma moko matheri uria kurithie hau uri ukira moko matheri uguo no ngirio ikare thiri ukore giti giaku kina mugate ri utangikioya kio uyu ungi ni ndunginyia migate iri na thonda igiri no wanangire amu mugate na thonda ri niko na swag alikana cia cindana kuria mugate na thonda mugate umwe athonda ria nene kana icingĩire mugate nuthu rĩ yo ndĩambĩtie angĩ matirigĩte mũndũ kĩndũ ta cia ici mũgwanja yorĩ no kũũthagathaga ya ũthagathaga ĩraũthagathaga atĩa ko sprinkle na gathonda ya thusha gathondo ikamonio agathie kendiho kaminjukiro karendio no ira uhariria atia kuhinyo ya uhinyirio kihana mutura wa mburi Ona mutura wa kori utinde kioguo ta mukonye nona mukonye haiya na mugate utute mukonye ni kanini nona gagatatu nona ijigena na iguthiite nuthu nona gagatatu gagikatindikire tondu yarumire kibaiti no kibaiti kia mbere ikiruma kibaiti kia mbere wega igicoke gikunda thonda na ndirakunda thondo aca yo ni guthuka ya thukaga thonda igatumiria thonda igetuma yarumire baiti ya mbere baiti ya keri gagatatu mani atindikire kanyamu kaigana muthiguiti wa ikumi ici ingĩ no gũteha irateha yarĩkirie tũkĩigua yerũka atĩ heno ngĩ no kandeo generali nĩ ndĩi piũ tondũ arĩ kũndũ yandĩkĩtwo wocimani kũndũ yandĩkĩtwo wocimani rĩ igĩkora irigũ ikũrũ no ndirĩru rĩgakurĩra mũgũnda no ndirĩru nĩ ũrĩa irigũ handũ ha kwĩrua nĩ ũrona irigũ rĩkũrĩte rĩgatũka ũkona rĩeyatũra rĩu nĩguo rĩeyatũrĩte rĩkahana rĩkũng'ethia rĩkang'ethia kandeo rĩ yacinire marigũ ũtukũ ũmwe mũthenya ũyũ ũngĩ makoro rĩ marĩirwo nĩ ng'ombe igĩrĩ na itingĩnina cigicoka cikibeti riu yo ikarite ta haha ri hari andu marabeta ni undu wayo hari marauga atiri ano anine nyama kilo 2 ndagenina yo ndiraria aca anine ndagenina anine ki iri kavu kana iri naki kiuga cha kilo 2 na mugate anine ndagenina ikirio no nine ikiuga mutigure muone mutingerie haya atia ni mugwika uguo ni 200 tuthime wona danina nie ni mukune 200 na muri he nyama iyo ndaga kunina nie ni nguriha na ndihe mugate na ndimune 200 nyamu nä kä hagärwo kä riu nä acåthagio na kä rä ndå karore nginya cumbä ati problem riu nä acåthagia kiuga atä rä tekä ra kangirebi ta ikombe kä mwe
Kaune gathubu. Kaune gathubu. Ita thubu girevi. Ukigwa muno. Uleta thubu girevi umubetere ndekunina. Ni ugurukite. Nakunina. Girevi. Katekera ka girevi gikombe. Giro ka girevi. Ya filifili kato tige. Ka filifili ya uge. Ndikathi mule. Ngiuga riri. Rĩu jathi muria. Ati kera girevi yo. Kera girevi. Umenya maini. Keru. Ngiuga rutanyanya icio ikie kuu girevi-ini. Icio nyanya ndĩracienda thubu-inĩ. Ndĩranyanya icio thubu-inĩ. Ũgĩkĩrwo. Ikiuga rĩu iga hau ũgĩkĩrũĩ. Kĩrũĩ nĩ atĩa? Kĩrũĩ nĩ atĩa? Mũgĩtaga atĩa gĩkĩ kiumagĩrĩra ũcũrũ haha igũrũ? Wahutio ũcũrũ ũkona ta ũtarĩ mũhiũ. Wakunda ũgaconoka. Ũgaconoka. Na haha igũrũ ngĩũhutio rĩ, handũ ha kara kaingĩre rĩ, ũtendaga kũgĩa na ka escarpment. Gĩtagwo rĩrĩ, gĩtagwo kĩrimũ. Kĩu nĩkĩo kĩrimũ? Well, context-inĩ ya iria. Ya iria. Rĩu kĩu nĩ kĩrũĩ. Kĩrũĩ. Okay. Context-inĩ ya iria tugaga kĩrimũ. But ndiyo context-inĩ ya ũcũrũ kĩu nĩ kĩ. Rĩu thubu-inĩ girevi-inĩ yaugire kĩrĩu gĩa kĩrũĩ. Udevelopu karũa. Rĩu kau nĩ gatũ maguta. Kau nĩ gatũ maguta. Ikiuga rĩu rĩ. Kĩige indo handũ-inĩ gature nyama igĩrĩ nĩ gatureti. Nyama nyingĩ. Nyama nyingĩ. Kĩoya mũgate kĩambia kũthagathaga. O ta hĩndĩ ya kĩhĩtahĩtano. Gĩthagathaga. Rĩu yatobokagia harĩa thubu-inĩ wa nyanya. Ĩgatobokia. Ũkororoa. Ikaroma we mutune. Rĩu nĩ mutune kaũndũ. Nĩ ũrona biũ biũ harĩa ũkinyĩtwo. Ikaroma. Igacoka kaumagania na tũpista tũtandatũ ũguo twa nyama. Kamwe, twĩrĩ, tũtatũ. Tũramu nĩ akabaga twĩrĩ kĩrĩa. Oya arũmekaga mbati. Aigue kĩrĩa. Yakigia tagakuota rĩ. Kiuga atĩ nĩ akũremwo tondũ nĩ ambire gĩikaro. Kiuga nĩ aremwo. Nĩ aremwo nĩ kũnyita. Nĩ athina kairio sawa. Aha kaniũrũ. Ĩgĩtara hau thutha. Wanjĩra. Andũ makiuga yahotwo nereta neku. Wanjĩra. Tare mũgate nuthu nine maguta maya. Iria ciambete njugate rĩ. Ngai na no njugire. Njugate rĩ. Rĩu nĩ yarĩkia harĩa. Ona nĩ yakũrũra nginya gature. Ngiuga nawe ũyũ thubu tiga. Nĩwona ũyũ. Rĩu wendaga indathi hiũ. Ikiuria uria indathi ikiuga ni kamwe aya wegorera riu tone amenyekete ni ndeire uya ndege kigira mukae kiuga atiri hathikira cai hajo eri jikira cai ikirirwo cai ikiuga rehe mugate nuthu ikineho mugate nuthu he madathi meri ikiria madathi meri njira njogeria atiri riu njiuriria gacai na ujukire na cabaci nina cabaci no cai ri ugitigara ikiuga rehi ndathi ringi nine cai uyu cai ugithira mbere ikiuga atiri njinira kanini nine indathi gucinirwo nĩ atĩa? Gucinirwo nĩ atĩrĩ ndũrarĩha gaka wekĩrirwo ndũrarĩha no gakũrinũkia indathi
Sosa. Sosa. Sosa nikuo gucinirwo. Ni ati jinira. Ni kandathi gaka. Ekisaka ngira andu bajinire. Kau gacinirwo ri. Kandathi gagithira mbere. Ikiuga atiri. He gatothi uyu ni uhiuhire muno. Kandeno jiari gairie githeka ati. Ndiagiriire gatothi. No ageithio ni Mani Kush. Ndageithia Mani Kush. Arioho Mani Kush. Irenda ugeithia muno. No arahunjia. Tokiwe na tuli thiku mucerera kanitha yake. Kanitha gwake gukoragwo ha. Ukoragwo haria Kasarani. Ni umire Blue Springs. Ni umire Blue Springs. Okay. Uko Kasarani. Ndui riu kanitha wake Blue Springs ri. Ndui iguru ni kiria kwari. Okay. Oya koragwo thi akuru ku iguru ni kirabu gwakoragwo riu Blue Springs yakoragwo ithondeketwo muthingi-ini wa Ukristiano ni umire ku akigura kiwanja kiega muno na haria Kasarani hau maternity riu ni wahoyagira tuli thii rimwe kumucerera yes ndithia hau tondu ngikaragwo Kasarani by the way Mark George uko wa kanitha uriku wa ACK Odire kanitha. Ni tuthi kwa Mani Kush by. Tuthie kanitha wa Mani Kush. Mani Kush ni roka. Nduyo na twehia ndangituria muno. By the way. To tukiruta wira nake. Ndangitutindika. Tulithie rimwe kumucerera. Atiriri. Dinasare tigitie ndaiga kenda. Ngai. Dino ndeka isikienda twambe tuneane gitoero. Eke twambe tuneane mbeca ici. Ici cia kumagwa changamukia. Chris. Changamukia Chris. Mahinda-ini maya riu turathio na mbere gukunguira mwaka uyu mweru tondu Ngai ni agituhete. Riu nacio mbeca ni irabatarania nyingi muno tondu kwina gucoka thukuru, kwina uhoro wa gathire mundu atigitie handu na bado January no igikoragwo na maundu mayo mari akienda kuhingirio. Riu kwina mbeca ire kundu guku kuma gwa Changamukia Chris guku ceceni hakuhi nawe ithuĩ ni turagutuga na mbeca baribari tabarĩra-inĩ ciothe kwambĩrĩrio rũcinĩ tukihagaria nginya endera turirikia kuracuria twina mbeca ciaku riu wina mweke wa kwihotanĩra kimanjika gĩa ciringi milioni 1 o rũcinĩ tukihagaria kuri na mbeca irehotanĩrwo kundu guku na irehotanĩrwo ni gutuĩka we ni uithiranitie kumenya ceceni hakuhi nawe hihi ni uĩ tabarĩra citũ ni uĩ amemerekia itu ni uĩ mathaa maitũ ũrĩa tumathiaga tũngĩkũria mohoro mathomagwo ta thaa cigana nginya thaa cigana hihi ni uĩ athomi aitũ a mohoro ri no umamenye riu ni tũgũkũria ciũria nawe wona warĩkia gũcokia ciũria icio ugakorwo ũkĩhotanĩra mbeca ciringi milioni 1 o rũcinĩ riu nigetha uhote gucokia ciuria ici kuringana na uria ukurio tigũka guku ciuria ugutumirwo o hau uri no gucicokeria o hau uri ona mbeca o igugukora o kuu uri ugwika atia nigetha uhote gucokia ciuria icio ukuoya thimu yaku uhure *236*2# atia oya thimu hura *236*2# ucokie ciuria na ni ciuria huthu makiria ciegi o ceceni ino we okorwo ukihotanira hura *236*2# oro riu ukorwo ukihotanira mbeca thiini wa tabarĩra citu ciothe na muno kuhagaria haria turi na ciringi 1 million. Oh yeah. Hau atiri rutanganja gikio guo hinya thimu-ini yaku *236*2# o riu wihotanire kihova kia mbeca cia kuma kuria gwa kindu gigwitwo Changamukia Chris. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarĩra-inĩ ũndũire witũ nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu Gĩkũyũ. Oi nyũmba yanyu ya Kĩbinge nĩ ya Kĩbinge kana ya Thuo? Nyũmba nĩ ya Kĩbinge ndũrĩte. Mbari nĩyo ya Thuo. Mbari nĩyo ya Thuo. Nĩ kũrĩ ngũrani ya nyũmba na Mbari. Na nĩ ũrĩtũtaũrĩra ũhoro wa Mbari icio. Na ndanataũra mũno. Ndũkĩnjĩraga gũcokera mbũgũti kũrĩ. Kĩnogete. Nyũmba nĩ kanini. Na nyũmba rĩ gaciaragwo nĩ gĩthaku. Mbere he gĩthaku. Mbere he gĩthaku. Gĩthaku nĩkĩo gĩciaraga nyũmba. Gĩthaku nĩkĩo gĩciaraga nyũmba. Nayo nyũmba ĩgaciara Mbari.
tareke njũrie ta njogo na njuge ũke wegega njũrie atĩrĩrĩ rĩu wa ndũng'ũ wakwa nĩ gĩthaku ĩmwe nake mũtirĩ mũrakinya atĩa wa ndũng'ũ nĩ mũtumia waku nawe mũrume rĩu kĩndũ gĩtagwo nyũmba rĩ amini ona mũciĩ wa mbũi wa Ngarĩ bado no mũciĩ wa Ngarĩ na mũiru wongi na mũiru wongi na guka anyu no ũmwe nĩkĩo gĩthaku mwathi ndananyita rĩu gĩthaku rĩ nĩ gĩa cũcũ wa baba wanyu gĩthaku nĩ gĩa cũcũ wa baba witũ gũtirĩ gĩthaku kĩa mũndũrũme cũcũ wa baba wanyu ũretaga cũcũ rĩ nĩwe mwene gĩthaku nĩ Waithĩra ũcio nĩ gĩthaku kĩa Waithĩra rĩu niĩ no njuge nĩ gĩthaku wĩ wa gĩthaku kĩa Waithĩra haya ni tondu atumia acio rĩu a mami wanyu rĩ ũyũ rĩu Waithĩra nĩ cũwe wa arũme yao rĩu kuma hau kiu nĩ gĩthaku gĩtirĩ kĩratuĩka mbarĩ rĩu kuma gĩthaku kiu na gĩthaku kĩngĩ yo nĩ nyũmba rĩu rĩu gĩthaku kiu na kĩngĩ takĩo gĩthaku kĩngĩ na kĩngĩ ithaku igĩrĩ kana ithatũ ĩyo nĩyo nyũmba ta rĩu rĩrĩa athuri a tene tondũ njiguaga guka arĩ na atano rĩ rĩu icio nĩ ithaku ithano icoke ituĩke nyũmba cianyitana kũngĩ guka anyu na kwarĩra kuo kuma hau rĩ ĩtuĩke mbarĩ ndiuge nĩ gĩthaku gĩkĩ na gĩthaku kĩrĩa gĩaciara nyũmba ĩno na nyũmba ĩrĩa na ĩrĩ nyũmba ta 10 ĩyo nĩ mbarĩ ũguo na ĩgwĩtanio rĩu na guka ithe wa guka wanyu na kũu mbere tondũ rĩu rĩ ũrĩa nake guka wanyu etaga guka rĩ nĩwe mwene mbarĩ ĩyo ũguo mũgatuĩka ambu ya mbarĩ ya mbu rĩu mbu ti great grandfather ũguo nĩ ta kuga tũikare haha tũcore kabica tuge atĩrĩrĩ nĩgetha njũgũ na nyite tondũ njũgũ na hakũnyita rĩ nĩendaga gũtarĩrio wegega nĩkĩo iguaga kĩra karwĩmbo toka wegega rĩu rĩ njore haha njugaga ĩno nĩ gĩthaku kĩmwe na gĩkĩ nĩ gĩthaku kĩngĩ na gĩkĩ nĩ gĩthaku kĩngĩ rĩu ithaku ta ithano ciathondeka nyũmba nyũmba ĩno nĩwe gũcira nyũmba ĩyo nyene ĩcire na nyũmba ĩyo he nyũmba ĩngĩ tayo na ĩngĩ tayo rĩu acio nĩ othe nĩ andũ amwe andũ acio rĩu magacoka maingĩha magatuĩka mbarĩ rĩu ithaku ici rĩ ciana cia mũciĩ ũyũ wa ithaku ici rĩ nĩcio guka wao nĩwe mbarĩ tondũ rĩu ciarama nĩciaingĩha mũgagĩtagwo rĩu ambu ya mbarĩ ya mũthuri ũcio tarĩu ithe tũrĩ ambu ya mbarĩ ethaga mbarĩ ya thuo no thuo ũcio rĩ ekwendera mũno tondũ nake nĩaciarĩte kĩhĩ kĩrĩa nake guka etaga guka ũguo gũtuĩka mbarĩ rĩ mbarĩ nĩ yakoragwo nĩ kũrĩ ndĩa ya mbarĩ nĩ kũrĩ ndĩa ya nyũmba nĩ kũrĩ ndĩa ya gĩthaku atĩ inyuĩ mũtikũbatara gũtira mũgĩtĩra kaburi kau andũ angĩ mũkũrĩ oro inyuĩ mwene ene mũrĩ gĩthaku na nĩ kũrĩ ndĩa ya mbarĩ nĩ ndegwa ikuaga ta 10 ũguo gĩthiĩ kũracia wakoragwo wĩharĩire rĩ andũ matarĩ akarĩ atĩ nĩ ũkũrĩ o ndegwa 2 kana 3 nĩgetha andũ maiganie nyama ũmũthĩ nĩ andũ mathĩnjaga gathia nĩguo kana gathungu gaka kanjomo ũcio nĩ mũthuri tigũkũ makungu wa ngũgĩ nĩwe tumba nake kwa Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩndĩ kamwĩcabu no niĩ kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe rĩu tũna ndagĩka 2 itigaire mbere ya tũiguĩte matemo ma thinacara hwainĩ nĩ wageithio mũno mũthuri wĩtagwo Kamau wa Jimmy nĩ ndageithĩka mũno Kamau wa Jimmy nĩ mũrata wakwa na wa kũrĩa gwitũ akuaga na kĩndũ gĩgwĩtwo bikabu iria ciĩtagwo ask for transport ĩno ningĩ nĩ akĩrĩ o mũrĩmi na njĩra ngũgeithia mũno nĩ wamũgeithia nĩ ndageithĩka mũno nĩ brother ya njamba ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ Chege na ĩngĩ ĩtagwo Joseph onehu wa Chege Joseph wa Chege na Steve Touch nĩ matigĩtwo na mamu wao kinya Steve Touch nĩ atigĩtwo na mamu wao Steve Touch mamu wao nĩ ararĩ mũrwaru kahinda kaigana ona rĩu mamu wao nĩ ahurũkĩte pole sana Steve Touch pole sana kwa Steve Touch nĩ mũrata witũ mũno
na tacianyana kana nĩ nguonete nĩ ndacia handũ rĩrĩ ndĩrerĩtwo ũhoro wa rĩrĩa mathiko macio magakorwo. Steve Touch nĩ ndamuona etagwo rĩrĩ etagwo Florence Wambui wa Mũirũ na kũracemanio kwao mũciĩ kũndũ gwĩtagwo Magomano na the cottage lives AIC Githumu Hospital tariki 15 Januari. Mũthenya ni 12 ni 12 kugone 13 Tuesday 14 Wednesday Thursday tariki 15 Januari. Nĩguo agakorwo akĩhurũkio mathiko magakorwo o kũu kwao mũciĩ kũrĩa itũra rĩtagwo Magomano Village Githumu Kandara Murang'a. Pole sana kwa Steve Touch na kũrĩ family yao yothe nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wao. Igĩrĩ tigwo poleni sana. Rĩu nĩ thinacara twambe tuigue matemo twamũkĩre matemo ona mainĩkĩrĩa tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Nĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ, njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Thinacara Mũgĩni mũtare Inooro FM. Inooro hwainĩ. Tha kana thinacara cia hwainĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aciari kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru matinda matuka-inĩ ma kwendia uniform na mabuku iria arutwo ao arĩa maraingĩra grade ya 10 mekũhũthĩra. Maraiga thĩna mũnene ũrĩa matinda naguo nĩ kwara mĩhari nja wa nduka icio, kuona maramũkĩrire marũa ma thukuru iria ciana ciao ciĩtĩtwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Mendekithĩtie mathukuru makorwo na indo imwe ta mabuku nĩguo kũmathaĩrĩra mahinda na kũmetindĩka kana kũmatindia matuka-inĩ makĩgũra indo. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru, aciari marũrũnganĩte na ciana ciao cia kĩrathi kĩa grade ya 10 matinda raini-inĩ ya kũgũra mabuku na nguo cia thukuru. Amwe ya aciari aya magĩtetia mũtaratara wa gũtũma arutwo mathukuru makiuga ndũmĩrĩri ici iramakinyĩire marĩ acerere. Tumekuwa na shida mingi sana from the late placement ya watoto. Kama mimi placement ya mtoto wangu ilikuja jana around 10 in the morning. So nikakuja hapa nikakuta laini na venye iko, tukapanga laini mpaka saa 10. Saa 10 duka ikafunga kama tuko kwa laini, so I had to come here around 7 kuingia kwa duka. Tukapata zile sizes ndogo zimeshachukuliwa. All the small sizes have been taken away. The remaining uniform are big sizes, so you have to again go queue. Nĩ thĩna ũrĩa aciari aya marĩte o kuma kiumia gĩthiru kumana na ũkunderu wa matuka maya gũkũ, nacio imwe cia indo iria marabatara ikĩaga. Kwa majina naitwa Violet Mora, naishi katika Kaptembwa na West. Nilikuja hapa town ya asubuhi sana kwa ajili ya kutafutia mtoto uniform, lakini laini yenye nimepata hapa ni laini ni mrefu, hata kama ukingangana huwezi fikia. Mara tunaambiwa tuondoke turudi kesho. So mimi naomba serikali yetu muweze kutuongezea kampuni ziwe nyingi, at least tupate mahali tukienda kununulia watoto vitu za shule tunapata kwa haraka. Gũkĩrĩ ũguo aciari aya marĩ na rĩendekithia kũrĩ thirikari na ũrũgamĩrĩri wa mathukuru kũrĩhagia mbeca cia indo ici nĩguo ciana igacioera thukuru rĩrĩa iraingĩra handũ-inĩ ha kwara raini matuka-inĩ. Na mimi nashughulikia mtoto wa grade 10. Kama ingewezekana serikali kuliko wazazi wakuja kupanga laini kupigwa chua na baridi, hizi vitu kwa wangepeleka shule. Mtoto anaenda na box peke yake, mzazi analipa ile pesa, lakini bora tu shule ilipishe kulingana na ile bei ya duka. Ingekuwa rahisi hii msafara hii masumbuko ya wazazi ingekuwa ngumu. Kama zamani tulikuwa naenda na box peke yake, unapewa uniform shule na inakuwa rahisi kwa mzazi, lakini sasa hii ni mateso bila chuki. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Anyitĩte mĩngũrani nĩ morĩtio gũteithia kũrĩhĩra bithi arutwo arĩa maraingĩra grade ya 10 na makĩria arĩa moimĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Anyitĩte mĩ marenda ambunge nao maheane kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ arutwo acio nĩguo kũnyihĩria aciari ngarama nditũ ya bithi. Marĩte hĩndĩ ya kũheana ũteithio kũrĩ arutwo makĩria ma 50 kaunti-inĩ ĩyo arĩa maingĩrire mathukuru-inĩ ma senior secondary. Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria.
Aciari na makeria aria matare na hinya wa kuingiria arutwo wao kirathi kia grade ya 10 kana senior school ni marahoya ikundi kiumbe na atongoria aria marugamagirira kigina kia basari gukirekereria tene niguo mahurwo njeki ya guthomithia arutwo wao. Kwa maritwa njitagwo James Mugai no ni turahoya mbeca cia githomo cigakorwo cikirekagiririo ati cukuru cikiuga ni kuhingurwo tondu kalenda ya githomo ikoragwo ithondeketwo mwaka mugima. Ni maramenya thukuru cia gukorwo cikihingurwo mande mbeca cia gukorwo cikuo na maundu mau kuo ni akirekereria na kuheana ceki kuri arutwo makiria ma 50 a kuma family iria itare na uhoti kuma kaunti-ini ya Kiambu. Wakiri Fires Wangui oritie thirikari guthondeka mubango wa marihi ma githomo niguo kwaura aciari murigo wa guthomithia ciana ciao. Kumahe scholarship ya kuhotithia aciari mahote gutwara ciana ciao cukuru. No mothe twaheana scholarship nyingi hari county eno ya Kiambu kuma different wards twageria kunyita mwana o ward twageria twaheana scholarships worth $500,000 shillings kuri ciana iria twahota kucinengera umuthe na ciana icio ri kuma ciana iria cirathi C1 iria cirathi C2 na iria cirathi day school. Riri arutwo maraingira kirathi giki kia grade ya 10 aciari makoretwo magitetio ni uria thirikari irahuthiriria na kuhinga matu mibango ya githomo ikimenererio na kumurikwo. Riu ministry ya githomo ikiuhwo kugucia thogithi na kurunga mitaratara na mibango ya marihi ma cukuru. Na atongoria aria angi maturutire basari ciao na ihenya ciana itigaikare micii niguo etha ciana ihote guthie thukuru. O mutongoria angihota kuheana basari yake mwana akona basari ya atongoria aria atatu mwana ucio ndangihota gukorwo ateguthie thukuru ni eguthie thukuru. Aciari maratetio ni indo nyingi iria iretio macukuru-ini maya arutwo makiingira kirathi giki no makahoya thirikari kurekereria kigina kiria iheaga arutwo o mwaka gitegucerithirio gia capitation. Turera thirikari eno malocate mbeca njega muno tutikakoragwo ati allocation capitation ndiraheano kana neroka eka delay kana ni turenda ku reduce capitation. Uhoro ucio tutingitikira tondu uhoro wa education okoro Kenya ni rathi gutwika first world country, education needs to be free and available to all children. Kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Tutirihire Nyandarua kuria ikari itura ria mawega kuria ori magogo murungano kina ngofu ni matafanitie mururungano kumana na ciiko cia wici wa mahiu kuongerereka mwena ucio. Moigite wici ucio ni umatungitie hathara nene kuona ng'ombe nicio cihokagwo ni family nyingi na andu a family imwe nio marekwirwo kunyita itemi nene hari wici ucio kuona umwe wao ni erega guikio ngono atwarite ng'ombe ya mundu mariganitie githinjiro-ini kimwe kuria mwena wa Nyoivasha. Mwandiki witu Simon Ngure atinda kuria ori magogo na hundoka na riboti ino. Aikari acio maugite macokete gukora ng'ombe ciao cithinjitwo na matigari macio gutiganirio ithaka-ini gugikwirwo ati nyama ciacio cikoretwo cikiendio mwena wa Naivasha. Ndafuate na horo ucio ngithikinya Naivasha kuria ng'ombe atwaritwo kuria githinjiro kia Naivasha na nitwagithie na gicamano cio mari kuona kora muciro wajite ng'ombe yakwa na wikiaranirio twarandirie nao na twari na thirikari na thirikari ikimunyita na ni riu nitwikitie kumenya iciara matura matunyariraga itura riri ria mawega ni maturite maiyite kundu kuingi no makahithirirwo. Riu nitukinyite muico tukauga enough arehwo guko tiga gwarathi gucirira Naivasha oke aturutire andu aria othe maiyaga nao tutigutura tunyariragwo ringi nikuyitwo indo nyingi gukaiwa ng'ombe gukaiwa mburi. Riu ndauga atiriri nie ndigutura itanyuaga iria tondu ng'ombe ciakwa maraire marathora igire cia gukama. Riu ndire gia kunywa ni iria ndiragura ciana ndire gia kuhe. Maugite ugiteri mwena ucio ni uhaugikite na gikiro kinene na uguo makenda gwikwo mogaruruku ma na ihenya ruhonge-ini rwa borithi mwena wa Murungaru. Mahithagirirwo ni tondu wa kuhakanagirirwo ni aciari yao na thirikari iria iguko thigariria ciguko citiatuteithia onake matirateithia omakenaga ni kwamukira kiria maraneo we matina bata na we muthini mathenia ciana ta ici riu ta Jimmy Omurona ni ari kindu ciana ni ciathire na eno goka kuiyera mburi ng'ombe yake kai ukiri mwega atia kwaja murekira rukurekia muici mukira jende muhure. Oho marenda atongoria aria athure mwena ucio gutigirira utambia wa thitima ni wakinyanirio mwena ucio kuona aici a mahiu makoretwo makimanyamaria ni gukorwo gutari na thitima mwena ucio na uguo makahota kwihitha. Na riu uria ndirenda ri
ndienda tondu Jimmy arahũrĩrwo thimũ athiĩ-rĩ ndienda mũndũ ũcio arehwo injinia tũcirĩre gũkũ andũ acio nĩ manyarirĩte matukũ maingĩ mũno na ngamenya niĩ gũkũ ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ na ndaumĩte na gũkũ kĩanda na no manyarira Jimmy twĩ kĩanda maneka maũndũ moru mamamegania rĩu ndĩrenda mũndũ ũcio arehwo na Ngai aigua gũtikahakanwo tondũ athire kwa Jimmy ngĩrũgama ngĩhoya Ngai ũrĩa hoyaga ngiuga Ngai ng'ombe ĩno ndauga yohwo rĩrĩa ndacokire ngĩigua nĩyoneka ndĩracokire o ira ndĩracokia ngatho. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Kũu nĩ All Magogo na kwa gũkũ nĩ kwa Inoro tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. No one a time if you not going in a ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Gorono ya Wojoria ukirehero ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya Gorono ya Wojoria ni njitagwo Jathan Kamau. Mwandiki mkaru wa ministry ya kigina Ndagĩtarĩ Chris Kipto nĩaugĩte ũtonga wa bũrũri-inĩ ũihandĩte wega thutha wa thogora wa mũtũrĩre gũcoka thĩ mwaka mũhĩtũku. Akĩaria na onjoria mwena wa Eldoret thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu, Ndagĩtarĩ Kipto augĩte mwaka mũhĩtũku rũhonge rwa onjoria kĩũmbe nĩ rũrakũrire ta ũrĩa gwatariĩ mwaka wa 2019 na kuonania bũrũri ũrĩ njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Augĩte ũtonga wa bũrũri nĩ ũtanyĩtwo gũkũra nginya gĩcunjĩ kĩa 5.3 harĩ igana mwaka ũyũ. There is general stability. Mambo ya inflation imekuwa chini and it's stable. Mambo ya riba sasa imeteremka na unaona lending imeanza kwenda juu. So kama una biashara tafuta sasa nafasi, enda kwa bank uombe, lakini sasa nafasi iko sababu interest rates imeenda chini. Gorono ya Wojoria. Minister wa ugendi Rebecca Miano augĩte ugendi ũthiĩte na mbere na kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Minister ekoragia ũmũthĩ rũcinĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha hĩndĩ ya kwamũkĩra meri ya MV Azamara ĩrĩa ĩna agendi makĩria ma 600. Mwandĩki witũ Francis Mandi nĩwe wĩna riboti ĩno. Akĩaria gĩcukĩro-inĩ kĩa meri gũkũ Mombatha hĩndĩ ya kwamũkĩra MV Azamara, meri ĩrĩa gũkuĩte agendi 663, minister oigĩte bũrũri nĩ ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 140 maũndũ-inĩ megiĩ ũgendi, akiuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũigithia maũndũ-inĩ ma kũgucĩrĩria ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. From a tourism point of view, we are on an upward trajectory. We know that we require more investments, especially in hotels, with the numbers we are seeing and the targets, and we shall be prioritizing attracting investments in terms of hospitality,
and tourism facilities all over the country, including our coast, the national parks, and all over. Oho minister thiete na mbere na kuga gukura kwa ugendi ni guguthondeka mieke miingi ya mawira oro hamwe na gukura kwa ruhonge rwa wonjoria guku bururi-ini. We want to put our best foot forward because when tourism grows, it's about jobs, it's about foreign currency earning, it's about economic empowerment, and therefore let us all work together. Uyu nake ni Captain William Ruto kuma gicukiro-ini kia meri kia Mombasa. This ship which is calling here today, it's a maiden voyage. It is not the usual cruise liners that normally call here, and we are happy to say that this ship will be making 4 calls this year. And the most important thing again to say about this ship is that at least this is one of the vessels that will make an overnight stay. And they have 663 passengers, 338 crew. So at least all these people will be able to enjoy our city. It's really a pleasure for us. Meri ino yukite thiku nini thutha wa meri ingi kuingira gicukiro-ini giki iri na agendi makiria ma 600. Tomorrow we are also receiving another cruise ship tomorrow, which will be having more than 1,000 crew plus passengers. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicukiro-ini kaunti ya Mombasa, nyi nditagwo Francis Madi. Na macira matukumathire kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaũkwo makiria uria twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Umuthi tukurora horo wigi recurrent vaginal infections na ici nĩ infections ciukaga njĩra-inĩ ya mutumia agagĩthũa nĩ ekĩrire hita rĩngĩ nguo ya thĩinĩ arona tũmaũndũ tũtahana kana tũmarangi tũtahana nĩ heire amwe nĩ makĩragwo no wega kũhĩa nĩ ndikwenda kũtũigue na cia kũu twĩragwo thoko ona kana saruni kũrĩa atumia tũtaranagĩra reke tũtarwo nĩ Dr. George Karanja Kimiri kuma thibitarĩ-inĩ wa Center More Specialized in Surgical Hospital na nĩgetha tũhote gũtarĩrio makĩria ndagĩtarĩ. Wambui wa mũtũrie mwega na nĩ wega njitagwo ku Inoro FM ndi haha no nyende twarie horo wa kaundu gakoretwo gagithumbura atumia muno getagwo recurrent infection, vaginal infections. Andu aingi mamenyete kugeta UTI, yani urinary tract infection. No nyende kuga infection, bacterial recurrent fungal, recurrent bacterial infection or vaginal infection to UTI. UTI ni infection kana ni urwara njira ya mathugumo. No infection ya vaginal infection ni kaingĩ nĩ kũringana nĩ njĩra o ciari, that is vagina, na kaingĩ ũnakania na rĩngĩ kũigua ruo ukorwo ina giko gitarĩ ya kawaida rĩgitha nĩ kĩingĩ mũno kana nĩ kĩranunga kana nĩ gĩcenjetie rangi kana ona ũkaigua nginya nda thĩ ĩratura kana ũkaigua ndũrĩ comfortable rĩmwe ũkaiguaga we ũndũ ũtarĩ ũraigua wega na wathondekwo tugaga nĩ recurrent ũngĩthondekwo thutha ciumia 2 ningĩ nona nĩ yacoka rĩngĩ ũgathondekwo rĩngĩ ĩgathira igacoka rĩngĩ ĩyo nĩ ĩtagwo recurrent. No kwĩrĩa tugaga ona athondekwo ndũrathira continuous, ona ĩyo ti recurrent, nĩ ũkorwo mũrimũ ũcio ndũthirĩte. Koguo recurrent nĩ ũrĩa wathondekwo nĩ wathira no thutha kahinda kanini ciumia 2-3 mweri ũgacoka. Na ũngĩkorwo wĩna thĩna ũyũ nĩ wendaga twĩke ndwagĩrĩirwo nĩ kũnyuaga ndawa tu atĩ wanyua ũgathiĩ ũkanyua ndawa. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũka wone ndagĩtarĩ ũtarĩrie na ũthimwo rĩngĩ no tugaga nginya chronic examination ĩkwo na wĩkwo culture ũmenyeke nĩ ndawa irĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra na ihũthĩke wega na ũcinyue ũrĩa ciagĩrĩire nĩgetha ũndũ ũcio ndũgatindage ũgĩthira. Na rĩmwe nĩ tũragia nginya ona mũthuri akohe na kana partner wa a man ona kĩoke nĩgetha thimwo ndagakorwo nĩwe rĩngĩ ũrathondekwo nake ndarathondekwo agatũma ũndũ ũyũ ũthiĩ ũgĩcokaga. Koguo nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũmakia mũndũ no nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũka ũgoka ũgathondekwo ũkona ndagĩtarĩ no ti gũthiĩ kũgũra ndawa over the counter. Thank you. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ Karanja kuma thibitarĩ wa Center More Murang'a na nĩ twathoma maingĩ na mega na rĩu tondũ nĩ wamenya etikĩre gũthiĩ thibitarĩ kũrorwo ũgima mwega wa mwĩrĩ ona witũ atumia no kĩrathimo. Bye bye. Ugima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. The Kiambu National Polytechnic
nĩ tũrendithĩria ũhotani arutwo othe arĩa marekire igeranio guothe bũrũri-inĩ. No kĩũria kĩnene nĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Rũciũ rwega rwambagĩrĩria Kiambu National Polytechnic. Tũheanaga kothi kũrĩ arutwo othe arĩa mena grade ya C-, D+, D gũcoka na thĩ. Twĩna kothi ta Applied Science, Agriculture and Environmental Studies, Building and Civil Engineering, Business, Entrepreneurship na Liberal Studies, Computing, Automotive Engineering, Mechanical Mechatronics, Fashion and Design na kothi ingĩ nyingĩ. Nĩtũteithagĩrĩria arutwo kuona HELB, TVET scholarships na bursaries cia thirikari. January intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu National Polytechnic ũmũthĩ kana ũcerere rũrenda rwa www.kiambupoly.ac.ke. Hũra 0727-807-713 kana tũtũmĩre email principal@kiambupoly.ac.ke. Hello Monday. Tugĩcũa. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Microphone check. Is microphone on? Everybody, let's go. Everybody, let's go. Everybody, let's go. Kila mtu kwenye flow, ambajuke sasa hata kama una ndoo. Usijali tutago, kila mtu kwenye flow, ambajuke sasa hata kama una ndoo. DJ McGeorge in the mix. Everybody in the party, chapa kazi na tupati, chesa mani pewa maji, siyo kali ya uhai. Siogope sasa hivi, sifu Bwana wa majeshi, ndiye njia ya uhai, yeye ndiye kiongozi, tumwimbie jemedali, nguo zote zitutoke, hata kama ni za ndani, hata kama we mlevi, pewa maji ya uhai. Kila mtu kwenye flow, ambajuke sasa hata kama una ndoo. Usijali tutago, kila mtu kwenye flow, ambajuke sasa hata kama una ndoo. Ainuka niyereria, wana wewe oko wakwa, iko ya menya maro, ainuka kijiithe. Oya wakuragia, jira zako hazimenya, oya wiki umenyaga, ikara thina giukira. Eukeragia tondo, urigana eonenie, ukeragia bendera, akarete thahabu. Arutani wakaga, ikara ya ndimururu, utheragia bendera, akarete mariua. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Atora inyeririo, inyeririo ni mathina, nanda turite magatakwa, na matigana gukindeithia. No Jesu uyu wakwa mwega, akinyumĩrĩra akĩnjĩra, gĩtĩkĩre kumuma thutha, na tũthiĩ na mbere kũndeithia. Inĩra Ngai wakwa rwĩmbo, inĩra Mwathi wakwa rwĩmbo, inĩra Jesu wakwa rwĩmbo, ndandigire harĩa ngorire. Inĩra Ngai wakwa rwĩmbo, inĩra Mwathi wakwa rwĩmbo, inĩra Jesu wakwa rwĩmbo, ndandigire harĩa ngorire. Mungu wa mbinguni, Muumba wangu, tazama watu wako mbele yako, sio kwa nguvu zangu wala binadamu. Pokea sifa Baba, umenitosha. Kamata neighbor kwako, zunguka, urukaruke ukisema mawina, uligarike neighbor, no way.
Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. Mungu wangu niokoe kutokana na mitego ya mwovu, nitembee hapo kwa uvuli wa mauti, sitaogopa kitu, DJ McGeorge in the mix. Madena mani no kumerera Ashiari moshi no kumerera Mareda besha shakuremera Nasinaka kitu nukuhoerera Hola, ngojelela Yesu Kristo wanitokelela Na mashida zikapotelela Nikubuje buje tukukongolela This ain't no ordinary thing This ain't no ordinary thing now God has done an extraordinary thing So I give an extraordinary thing Lion of Judah, my trust is in you. Ancient of days, my trust is in you. I am that I am God, my trust is in you. Leader of the valley, my trust is in you. Hey, I put them on. My trust is in you. DJ McGeorge in the mix. Hey, my trust is in you. I put them on. Hey, my trust is in you. Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. My trust is in you. He see can do. My trust is in you. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Sariki dunia, my trust is in you. Hey ya, hesima moti erebona. Hey na bosi ya motena. Hey, simila bibilo mambetaye mambele bosa kando de yaleta de babande. Hey mabosande.
DJ Mark George in the mix. Mimi na wewe kwa uwezo wake Mungu leo limefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Ocio muthinekanie ocio thecetwo ngoro ni miario miuru ya wire hinya wa gutoria ni uria umaga na thiini tiga gweterera opinioni aratakana. DJ Mark George in the mix. Totorario ne kweomia o amwe na thacia Ngai ino thinde kwenda mundu wagukua ngoro na ihenya. Totorario ne kweomia ona ningekwea inya. DJ Mark George in the mix. More fire. Bwana niwageithia mwana mundu gitora habu nganga. Ndageithika muno la hafu. Etagwo machone wa kule gwitagwo Nyambari. Asema kusalimie sana. Mesalimika sana. Na roiga atiriri. Ugeithio muno. Geithia mwaka mweru. Ciage cicinga. Ageithio ni mundu ngitagwo Seska Mau. Muno Seska. Ageithio ni mundu gwitwo Esther Karanja. Ndageithika muno Esther. Ageithio muno ni mundu gwitwo Esther Du. Ageithio ni mundu gwitwo Mike Moikia. Ageithio ni mundu gwitagwo Jamrata Jose. Jessica Erimo. Gatevi wa Joki. Ajira ngogeithio muno. Acoka ageithio ni mundu gwitagwo Wajehia wa Gakio. Ndageithika muno mundu wa Gorika. Ni mundu ngwitagwo atiriri. Ni mundu ngwitagwo Janet Shi. Asante kusalimu sana. Salimika sana. Ageithio muno ni mundu gwitagwo Steve Von Baba Kelly Onel. Babake nimesalimika sana. Ageithio ni mundu gwitwo Mogi wa Shosho. Ageru Timothy. Angeci wa Masharia. Mwalimu gwitagwo Francis Mongai. Kula gwitagwo Kamuingi. Kula gwitagwo Rodiani. Ni kundu kumenya ku. Rodiani ni itura njui muno. Oh yeah. Gwo ari kwa uria etagwo ati oyo wa Githogori. Esther Eunice wa Githogori tikuarugamite akihotwo agithinekanio kuhotwo ni kuthinekanio itondu kuhotwo ni utigitwo na takura magana taruta ta wa muthenderi ni ahotire ni utondu ni arahotire Karisi kuringana moimire maria twaheirwo bate Rutori ni athinekanirie wa Jakoya riu kurudiani wa Jakoya Ajakoya ni bururi uyu no arainira andu niko inainaga augaga
kuma hau twakinya ri ndai no ndungi ambe inere andu nginya tukinyere indi ya githurano twirinde okuo ringi hi ni akarugama ni taguo ingitanya no ndikire na wira na wageithio muno ni mundu gwitagwo Bethi njira ngugeithie muno ndageithika Bethi ni aheangaga kirira riu ri undu twi ithani ria thinacara ya hwaini no ageithie ni mundu ingi gwitagwo Lois Wairimu njira ngugeithia koragwo kuria gwitagwo Gatanga wamugeithia ndageithika muno na wageithio muno ni mundu gwitagwo Wanjiru wa Karuri ucio koragwo kuria gwitagwo Denmark bwana uria ari caro ni mtoto wa mama aranjira atia kwao kambeini itirahuruka ni maraciambirie ringi mathure riu gite kia Newton Karici kia MCA na uria marahuranira ri ni Efurore na Muminji atiu Efurore na Muminji Muminji ni fire si fire Muminji ni sawa si sawa mimi nitakuibisha Goliath na areo ni Wavinya Deti Wavinya we wako waku no Sicily barire ati athiuruka guku ena ndawa eno emwe ena ndawa eno ino gwetwa wa muthende muri arwaru muthendeko muri arwaru muthendeko mukuria muthendeko you are waiting for such scenarios for sure na ni hakigie nginya githurano kingi gia oguo president niwe mundu umwe MP amutue kiria CS tuingire kihitahitano ni tuone mwago atiriri aya by the way ri ndiuka ni unutite no riu uguo turaraniria ri there is a very serious surge ya kindu gitagwo kwina surge nene muno ya andu marenda kuhimberia miti. Have you not realized na ni maratunogia ahimberia miti riu ni marathukia wanaharibu aiko gwitu kuri kandera himbilitie muti ati one mbia cia gakomberi like 15 himbilitie muti ati one mbia cia gakombe you see now they are exaggerating atiriri ni tondu riri riu ino ri ino riu irathi na mbere mihimbirio ino ya mitiri ni monetary driven. It is driven by finances. Ni finances. Na thirikari cia kaunti riu nitukwambia guciorota tucire atiriri governor ndagacoke gukuhiriria mundu himbeirie muti mutige kuhuthira resources cia kaunti na wana wa muhirigo ucio ati mundu ahimbeirie muti hau ati ore riu ri heka dengi irahimbirukirwo muti haria stage ya Muruira by the way ni ndironete stage ya riu irahimbeirie ndeka cigana irahimbeirie utuku irana umuthi yahembiria ngathi ku igiri ndia lose count hau gacaga caini to ndamionete Saturday riu Saturday twega kombe twina kamezi tukiinuka ndikimikora ibiria muti rio ingi yuri twakinya ni andu ao muda wa kindu thainyogwe tuku rio ingi na kurora jamote ya buzuri radhiasia buzuri radhiasia kwaga masia ke mwera atiriri no mundu ni trufena asa aya you see kama sia ke bikwalia githungu you see the intentions uhibiria waki akiuga atiriri irenda gucokaniria mbia cia bithi irihira muru wa nyina thukuru wanyita atiriri ithuire tu ngemene ni ndaria ngadi kada ciakwa ni ciana maciringi igana rimwe nyitanu na maya mangi mari mathiri bandu ni cinji ni ngigirira hau ni athondekete handu ya ikagirio nake uyu uri nake agithathaura agigate akimikiria ithu tukiinuka
ni horo cio ngecira na wathira ira gucoka mutari aya mundu no ari o muti-ini aya ndege kaka ndeno kali persistent ati awe ocatha riu hau no ndiahotire kumihunia maitho however riu ndinacoka kumikungutiria tondu ni wende ndiramionete and I'm not very interested na show busy cia tuhu ngahurwo mbica ati Trufena ri muti ngati Trufena was okay ona kande no engi ino irari past ino yaremirwo ni kurikia kiria yahitirie na ithaa rimwe na nä ngarå ihora mbure yahitirie na ithaa rimwe nä å ä ori må må ndå ndigane na gå thiä ra raini kandä ona å komba ndå ndä ingä arä kirie ona no kwe ngeumä te mbere no rä u rä ngarå ia nä we å kuithä tio må rigo å cio wothe kwainaga karwä mbo karä kå ya siwaziki akamikira ugakero yainaga karwä mbo karä nä yudie na kawajiko rĩairaga gadeo uria yarekirie muti ithaa ria 79 igutanyaga iteri ndamihananirie na murwaru uria wihagirwo agacoka muthenya on this material day akaria wega kamukimo ka njahi na agetia maembe akauga rĩtigatinangio arenda kwĩrĩra mũkainũka mũkene nĩ ũĩ Kamau nĩ arĩa nĩ ũĩ atumagaria nginya kĩhingo-inĩ na hĩmbĩria cũcũ nĩ ũĩ Kamau ndarĩ mũndũ ataramenya haiya ĩno nĩ ndamaka Kamau rĩ ũcio rĩ ona tiga ndagĩtarĩ mũnene atauma kuo auma kũinũka ũcio haiya ũcio tuma tũke nake mwainũka rĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ rĩ mũkahũrĩrwo thimũ kuma thibitarĩ mũkauga haya twenda kwĩrwo athiĩ akainũke twenda kwĩrwo tũthi tũharĩirie mbirũ mũkoya ũkorio wĩha ndegũkũ mũciĩ rĩu rĩ ithuĩ tũkũgeretie no ithuĩ nĩ gũthondeka tũthondekaga Ngai akahonia wanaigua ũguo ũyũ ũraria na thimũ rĩ ũiguaga atĩrĩ ma ndũkauge ũguo nathi ũgĩra kũmenya ũcio ũraria na thimũ nĩ mũkũrakũrũ rĩ oiga atĩrĩrĩ aca ma ndũkauge ũguo mathĩa kai handũ hakuga gũkua rĩ augaga atuĩka na thaa cigana oga hau oga kũmũhe riboti akamwĩra atĩrĩrĩ Kamau nĩ atorio kũhĩtanĩrio thaa 8 abu carie kũu mũciĩ nĩguo yonanĩria marĩ attached na kamwe kauga atĩrĩrĩ na thaa 8 ndagatoro Iguaga kinyithania toro wakwa wora iguaga kinyithania nginya indo irrelevant na nĩrĩo ngui kũgire mũno awaiga atĩrĩrĩ inyanya wekĩrũgama ũguo rĩ njiguire kwanũnga cumbĩ kupelele umyoyo gũtiganaga ngũkwĩraga atĩrĩrĩ anyway ke ngũcokia harĩ ũhoro rĩ nĩ atĩrĩrĩ it is being done rĩu gũtarĩ kĩharĩro rĩu gũtirĩ kĩharĩro too much of anything is poisonous and many of those people arĩa rĩu ndagĩka ĩno marahĩmbĩria mĩtĩ you can almost tell kĩrĩa matengeretie nĩ mbeca. It is true. Unaona hii one county government ona no ciharĩrĩria andũ a kũhĩmbĩria mĩtĩ for purposes of visibility. Ndio amenya ũguo ati wehĩmbĩria governor nĩ agoka. Unaona hii? It is true. That is one. Two, low barrier higher returns.
ati urabatara tu kuruga mugiko wo tukomwe uhimbiirie muti wone returns cia mbeca kirundo kia mbeca ureherwo ni governor na andu awendi mwega. It is true. That is true. Which is extremely far from the ideals cia mutugo wa kuhimbiria miti. Ni tondu ciko mutugo ucio ri andu ni mahimbagiria miti makihura na social injustices makiariria uhoro wa climate change maundu ni environmentalist undu uratuhutia ki environment wanyita not atiriri tondu urasik basari ri uhimbiri gutie mundu auga ndukaheo basari because in any case it should be arutwo matiagire aciari matiagire kuheo basari ciana ciagire ithome tuhu. It is true. Ona ni tondu ni right ya mundu wothe kuheo quality education. It is true. Is it? Kugwa ri it is a bad route ya kumatha mbeca tondu gucambicura the initial thought egitigwa na alafu ri ni marathukia hype iria ikoragwo hona kuhimbiria miti ni marathukia hype achaneni ari kandera ugite no nani no ona ithuĩ no tuhimbirie atiriri ta riu ni wona mathaa igana rimwe ni mathaa igana rimwe ndirakihimbiria muti wega mathaa igana no nani ri nawe ndukarekwo mahimbirie me hamwe nani na ndikarekwo ati himbirie muti umwe aca ni umuthi ndahimbiria Nyahururu mathaa meri ri akordi na shughuli na guku Kajiado ri ndarikia shughuli ngetha ngahimbiria ithaa riri ndiuka gucua ngakinyaga gatene ngahimbiria muringa wi haria ndagika 40 o tukiandika gatahuria ngofu no ngarikia no nani ndikerwo ati himbirie muti umwe o hamwe ni ngahimbiria ngauma haha ndathi Nyahururu na ngahimbangiria ndathi handu uguo akoni handu ndirenda guthingata gathaka handu ha guthingata gathaka ndia indo ndio wena ndagika ta 2 cia guthingata gathaka ngahimbiria uria wi hau ngahimbiria ndarikia ngandika nginya ngakinyia mathaa igana otherwise ni marathukia hype iria yukaga na uhoro wa kuhimbiria miti plus riu ona maraki lesser time ni kuhingiria mathaa 48 of which mundu arakihimbiria 79 mathaa 79 so unless you now go beyond and anigere it is a serious copycat economy ni mathabu ma gukofia ni gukofia ona it is now becoming mutugo wa gukofia undu ria tutangirendire kuga uguo but it is now turning out to be that behavior nito tare uri ndagikeno ati ningi hena hikia ngiri mahimbiria mutithika na jabegiri ati ugite guhimbiria mathaa 48 ati igikomithia mutugo wa kuhuta yaringika ni kuhuta ithari ya 12 uragihimbiria mutiri niwega kamba gekwo medical examination wambe urorwo by the way no wonjere hau ukikona pressure guaga ukihimbiria muti uhute kana mundu withina wa higo mundu withina wa higo ri mwiri wake ndungiota kuhold mathugumo for that long no ni oi ni ugwithukia no mundu agirwa atia ahimbirie muti ekiritwo riri gikunguru ta kiria gia thibitari ona gikunguru kiu na gikogi kia ta hema waigua kumatuga ri andu monage ugithererio kana mundu akihimbiria ri gacaga agathio hau mundu uhuru ta mataru ria rwari na muru wa mundu acha mundu ahimbirie ena kanju ona kanju kajiriko ona kanju ta ici cia riri kanzu ona kanzu ndugakorwo ihumbite kindu kingi andu makono mabo no gihimbiria mundu angihimbiria mundu mumiriru wega ri riu ahimbirie muti egacaga totally acoki akirwo riri ekirwo kareni ka do not cross riu ndukamukungutiria muno uri wiko wi hanene andu mamuonageo andu mauma na guku ri akaroria na ndana kuria hindi ciothe makoma maramuona na guku ng'ong'o ng'ong'o nona i kana akirwo karugiri kwage uguo
ekirwo karũa kamũgwe haha mbere na haha thutha tathuria tene karũa nĩ kega alafu rĩ ũrauga ona to kũhĩmbĩria mĩtĩ njũgũna rĩu ũndũ wothe wĩgiĩ kũhĩmbĩria rĩ rĩu andũ matige to rĩu no ũigua ũngĩ nake arahĩmbĩria cuma ũigua ũngĩ nake ndũĩ okay no gũkobia but you are copying something different tondũ rĩu andũ nĩ maingĩhire mũno rĩu wahota kũigua mambia kũhĩmbĩria indo ingĩ tũrĩa twekaga twĩ primary ũkerwo atĩrĩ construct a sentence using a verb ndũ chopia ikaraga harĩa mbere ũkaigua chopia uga atĩrĩ my mother is going to the market no ici ingĩ ciothe to nĩ ngini irakobio ĩrĩa no irakobia na wara kaigua next my mother is going to the market next my sister is going to the market next my grandmother is going to the market next my brother is going to the market no kinyere wale ado no le mali ado no le mali ne no yo tiga ire ko muji no ko ni yo ya na vale ni yo tiga ko muji akinyere ko ga vele I am at home. Gini ni jaga fiori. Gini ni jaga fio. Eko naine. Ekero next. Eko iga atirere. Market. I am coming. Alafu gini ni nacio cialo wele yale iria cio ire no hari ndu muoyaga maritwa ma groups kaigwa abele makoya elephant akere lion inyu mugikinyirwo group ya 10 ya muige ire hinya ni iriye mukaita chameleon leu group chameleon ire hari oiguaga nao ri ni undu muthu muno it is using a verb ukaigwa mambĩrĩria kiria opposite mambĩrĩria gũkanja ũrĩa rĩa makugĩte my mother is not going to the market. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana wabateire maini oikuruke mekuruini ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Shoa Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar Togo muciĩ Richmond Virginia USA Tago Wailimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston ona ng'ongo na ng'ongo Tago Jokiarie Ndĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts turatwĩkania Wanatua Wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Shoa Yunagarĩndĩ njũgũna na karibu maingĩra Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ thank you Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. President Ruto kunyururia aria maragithia kiene mubango wa ngombo cia nyota Agachagua arauga muturira wake uri hatikaine akienda thirikari emucokeria rangiri tabarĩra-inĩ otauku ĩrĩa hũndũkĩte rĩu tũkũmũrĩka ũrĩa arutwo a grade 10 matinda makĩingĩra mathukuru ma secondary amacira mangĩ maingĩ Inoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe na Ng'ash Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro
wareherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Ni urabatara ngombo cia gukuria na gutwarithia biashara yaku na mbere. Amukira MSME Loan kuma Cooperative Bank uhote gucokia stoko yaku na ihenya ona gukuria biashara yaku. Muhuri wa biashara ndukendie kindu hatari, ihurie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Hihi pressure back to school ni rahinyiriria budget ya gwaku mucii? Reke tukuhe kihonia urihe bithi uhorerie meciria na Family Bank PesaPap mobile loans kana biashara loans niguo twarithie biashara yaku na mbere o gicokagia ciana ciaku cukuru. Arutani ni turamahe check off loans cia kuriha nginyagia na mieri 132. Riu eherera kubanga raini riria urariha bithi amu no urihe na Family Bank PesaPap mobile ona kana online banking oreo. Huthira Family Bank Visa ona kana Mastercard ugeka shopping yaku ya cukuru hatari marihi o mothe. Cagura Family Bank umuthi tukuhuthirie muturire. Cerera ruhonge rwitu o ruothe. Hura 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Mere no ituti no ni aihida nikitushokena kuria tuimire muri ho hagoga sokokoma nigiuka hururuka we. Mere no ituti hana jagathi iria yare ku mutingo eniki isokage kamero kinama wathira no teri ne we. Mere no ay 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 DJ McGeorge in the mix. Derere kandere kokanyiterera, derere kandere kokandirera, derere kandere kokandirera. Kandoga mia wega na igoro, derere kandere kokandirera, derere kandere kokandirera, derere kandere kokandirera. Kandoga mia wega na igoro. Uturire nyore magwa na matioka. Thank you guys, don't ndawa ne unjoyaga. Kowa no gweno ndongere kanguru manek. Enjesoe modo ireri. Derere kandere kokanyiterere. Derere kandere kokandire. Derere kandere kokandirera. Kandoga mia wega na igoro. Derere kandere kokandirera. Derere kandere kokandirera. Derere kandere kokandirera. Kandoga mia wega na igoro. Mwokozi wangu na kuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own lakini siwezi, na kutegemea usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi kakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, nifike mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Oh my God, najua mimi ni wako, unanipenda tena sana. Iyo ni ndumiriri njega makuri mwene hinya ati nie ni njwende waku na ni unyendete muno. Uwe ni uhoro kuneneha. Jojeza. Ayeya. Nasikia hiyo story ati wewe ni wa Mungu na anakupenda. Maze Jo. Umpende. Maze hata mimi Mungu. Hata mimi nitampenda sana. Bana. Si ndio? Bana. Na walika hii Saturday no na Saturday. Ngakoro hando hetagwo Hotel Vesloni. Bwana. Hotel Vesloni. Ogereire na Thika Road. Naona haria toro. Barabara ya kuingira nako. Togithika Beach. Mwana ucio. Hotel Vesloni Saturday na Sunday. Mathaa 8 cia muthenya kuria tutikara muno.
maundu ma muthenya tene ndo akaria karia yes bas haro munene ma ndanyita ndeto kureta iria-ini kuria chini haria rituo githie nginya ndemu thiini riu haria ngirora ngire ki tuone takuwa ni aje riu ri hatuna lingine Georges, twende zetu. Kama kawaida ni thengi muno muthikiria jetagwo DJ Mark George Msapri. Nani mwingine wewe nani jetagwo Karwimbo mukurino wa mutimia omwe wa koroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Turainoka ku nemwe kwa mwe ginya kuri endwa aitu aria twethurire ja wohoro taki tiri udongi Karwimbo mukurino wa mutimia omwe wa koroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Ani jetagwo Njuguna wa Irimo. Twagucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria kwa Inoro riu gena mahinda mega thutha uyu Ajiro wa Fausto ni gutwira ni tukumenyithio mbere no mohoro na njira ndaya. Bye bye. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. President William Ruto kunyiruria aria maragithia kiene mubango wa kigina kia Nyota. Gachagua aroiga muturire wake uri hatikaini akenda thirikari mucokeria rangeri yake na tabarĩra ya watauko mothe turamurika uria arutwo a grade ya 10 matinda makeigira mathukuru-ini ma senior secondary. The placement of the grade 10 students is through our chemist new system that we are undertaking, and you saw there is a team there from the ICT department that is undertaking. Placement iria twaheirwo ni the Ministry of Education, twaheirwo ciana initially twahetwo 120 ka twarora tukiona thathatu ni ndute tugitigarwo na 114. Ile yote ambayo inaendelea ni demokrasia tu, kwa sababu party yetu imeruhusu watu kuongea na watu wanaongea maoni tofauti. We must not politicize everything. Naona mjama mwingine hapo ule wa 40 years anasema mbona president ameenda kupatia vijana 22,000 sijui 50,000. Hiyo ni kuhonga watu. Tha imwe cia hwaine mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro guku nigwo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambiriria na ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa ikereka rĩa mbere rĩa arutwo a rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo gĩa 2663 nĩ maingĩrire mathukuru-inĩ ma senior secondary. Arutwo acio rungu rwa mũbango wa CBE megũkorwo secondary kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mũgarũ na mĩaka 4 ĩrĩa arutwo marathomaga rungu rwa mũbango wa tene wa 8 form 4. Na minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba atinda kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a Kĩnyabara mĩhang'o ya arutwo acio kũingĩra mathukuru-inĩ. Joseph Wachira agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Icera rĩa Minister Migos rĩanjirie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩmorori Keno. Kuma hau athiĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Kamahoha gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, na thutha ũcio kwerekera thukuru-inĩ wa Mũmbi Murang'a taũni. Migos akiuga ministry yake na makĩria rũhonge rwa ũkinyanĩria wa kĩrĩu IT nĩrũrarũngĩrĩria kũrĩa kũngĩkorwo na mĩhĩnga ũingĩri-inĩ wa grade ya 10. The placement of the grade 10 students is through our chemist new system that we are undertaking, and you saw there is a team there from the ICT department that is undertaking the admission through the platform, and that admission is linked to the headquarters, and various approvals are being done across the board. So you've seen it is a smooth exercise. Migos akiuga mbeca nĩ iratũmwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩ thirikari. Oho akĩorota ateti arĩa arauga maraingĩria kĩrĩa arauga nĩ ũteti rũhonge-inĩ rũrũ rwa bata. Today for a fact there will be no fee increment. So what are they going to say? We have about 12 million learners from ECD all the way to university, and these learners are interested in achieving their dreams. They want to learn in government institution, and I would like our leaders in the political space to try and avoid bringing their own personal politics into the education sector. Thukuru-inĩ wa Kamahoha, Minister Migos akiũkindĩra gĩkĩro-inĩ gĩa kĩbũrũri nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithera wa Maua.
uria oho umenereirie wendia wa njohi hakuhi na mathukuru na wendia wa dawa cia kurebia. Na no tura request county government tonio mara license bus ma make sure bar icio na makira license ni metikire kugia na multi agency coordination nigetha bus itige ku license wo kuma office nigetha tugakorwo gutire bus kuhiriirie institution citu cia guthomerwo cire secondary schools kana primary schools. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kamahoha Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tugithie na mbere na icio ciegie githomo ni ati makiria ma arutwo milioni 1.1 ni mambĩrĩirie kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior secondary arĩ itacokia arĩa bata mũtaratara-inĩ wa gĩthomo wa CBE. Mũtaratara ũyũ wa CBE ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere ũrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ ĩndĩ aciari makoretwo na mwĩhoko mahĩtia macio nĩ mekũrũngwo. Arũgamĩrĩri a gĩthomo bũrũri-inĩ moigĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria arutwo gũkinyanĩria iroto ciao gwata maroga wega mũtũrĩre-inĩ. Gĩthũĩ wa Wairimũ nake agĩtũmenyithia ici. Ũmũthĩ nĩrĩo aciari aingĩ arĩa arutwo ao mararĩkirie kĩrathi kĩa grade 9 makũingĩraga thĩinĩ wa mathukuru ma senior school guothe bũrũri-inĩ, na nĩ mũthenya wa tinda na mĩhang'o na thabarĩ nyingĩ, aciari magĩtwara ciana ici kũrĩa iragĩire na mĩeke. Kappa 5, the process is okay. They are very orderly and I'm happy to be a parent here. Natoka Kajiado, Kitengela. Niliweza kufika hapa asubuhi sana, saa 12 asubuhi, na hali vile hivyo iko mzuri. Naelekea vizuri, process iko vizuri, walimu wamejiandaa kukaribisha watoto. Kirathi kĩa grade 10 nĩkĩo kĩa mbere mũtaratara-inĩ wa gĩthomo wa CBE, na mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũgĩcunga arutwo kũringana na mahinya mao ma gĩthomo, o mũrutwo agĩthiĩ kũrĩa angĩtheremera mũno kũringana na ũrĩa athũrimĩtwo kuma arĩ o kirathi kĩa grade 1. My dream from I was a child, my dream was becoming a pilot, and I am really happy to come to this school because I have chosen the STEM pathway and I know I will make it. Mathukuru maya ma senior school magũkorwo makĩheana warie wa gĩthomo, kothi cia moko na cia gwĩciria makĩria, noguo nĩ makũhe arutwo mweke wa gũthingata o kĩrĩa mũndũ endete na araithĩria makĩria. This school was the dream school for my child, and because she wanted to do something related to STEM pathway, and so that she can achieve her targets, she decided to choose this school. So I came here personally with the child and she was admitted. No na kũrĩ ũguo kũrĩ na guoya harĩ aciari amwe wĩgiĩ ũkinyanĩria wa mũtaratara ũyũ mathukuru-inĩ ma senior school, mamwe maguo arĩ wagi wa irathi cia kũigana, indo iria ingĩteithĩrĩria arutwo gĩthomo-inĩ gĩkĩ, oro ũndũ ũmwe na kana arutani nĩ mahetwo gĩthomo kĩiganu gĩa gũthomithia arutwo aya, na nĩ ũndũ thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ĩkĩheana mwĩhoko atĩ nĩ ĩharĩrĩirie kũigana. These learners transitioning under the competency-based education framework will require support to adapt successfully and coexist with students still undertaking the 844 curriculum in the institutions that they are joining. The ministry will continue to issue guidance to ensure a smooth transition and a stable learning environment. Rĩrĩ arutwo aya maraingĩra mathukuru-inĩ maya ma senior school nĩ mwĩhoko wa aciari othe atĩ nĩ makũnorwo wega mahote kũng'ethanĩra na mũtũrĩre ũrĩa ũrĩ mbere yao. Handũ-inĩ ha Inoro FM, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na arutwo acio a grade 10 magĩthiĩ na mbere kũingĩra mathukuru-inĩ megũcemania na mũtaratara mwerũ wa mathomo marĩa magayanĩtio maita matatũ kũringana na rũhonge rwa gĩthomo bũrũri-inĩ KICD. Ithomo icio kana pathway nĩ STEM, social science, science ya mathako na art. KICD hamwe na ũguo yugĩte kũrĩ na subject 34 ĩndĩ mũrutwo abataire gũcagũra gatagatĩ-inĩ ga subject 10 na subject 12 kũringana na pathway ĩrĩa acagũrĩte. Wainaina wa Kamũkwa nake agĩtũthathaũrĩra ici makĩria. Rĩrĩ arutwo arĩa marekire kĩgeranio kĩa junior secondary KJC ya mwaka mũthiru manjĩtie kũingĩra mathukuru-inĩ matiganĩte ma senior secondary guothe bũrũri-inĩ. Arutwo aya maratũngana na mũtaratara o ũngĩ mwerũ. Mũtaratara-inĩ wa mbere mathomo maya matirarĩ magayanie, no ũrĩa mũtaratara ũyũ wa CBE ũrathiĩ na mbere ũkũrĩte, mathomo maya magayanĩtio maita matatũ kũringana na kĩrĩa mũrutwo areka wega na kĩrĩa endete gwĩka mũtũrĩre-inĩ, mũgarũ na gĩthomo kĩa mũtaratara wa 844. Under the senior school, we are expected to mount 3 pathways for our learners. These are the STEM pathway, the social sciences pathway, and the arts and sports pathway.
Kuringana na ruhonge rwa guthondeka mitaratara ya githomo bururi-ini KICD, mitaratara iyo etatu ya githomo niyo eretwo Pathways ni ari hamwe na githomo kia maundu ma moko, science ya mathako, social sciences na STEM rirakuruhania mathabu, technology, science na engineering. Rungu rwa Pathway ya maundu ma moko na social science, murutwo arathoma subject inya iria nicio sports and recreation, music and dance, theatre and film na fine art. Nayo Pathway ya social science ikigayanio maita meri maria ni language and literature iria ire na mathomo manana, na humanities and business studies na kuria murutwo arithomaga mathomo matano. Nayo Pathway ya STEM igayanitio maita matatu maria ni pure science na kuria murutwo arithomaga mathomo matano. Guko applied science murutwo agithoma subject ithatu, nayo technical studies agithoma mathomo manana. Oguo ni kuonania ati githomo gia senior secondary kire na mathomo 34 maria magukorwo magithomithio rungu rwa Pathways ithatu, no mathomo mamwe ni maguthuranio na o murutwo agithoma mathomo 10 nginya 12 kuringana na Pathway iria gukorwo agicagura. Tutige tukurora o haria Maxi turore ati CB irenda ituthondekere mwana holistic, mwana entitled kwi maundu maingi, mwana cio no hote kwiyaririria, mwana cio no hote gwitetera, na mwana cio akiuma senior school mwana ni aretikirwe ke subject nyingi nigetha amenye haria agakinyithia maguru make. Koguo ni ngira aciari tu etikire mwana explore na kinya senior school arekwo tu athie gacira karia agirirwo ni guthi. Andu ni hamucio tuginotana Inoro FM kuma guku Nairobi, nie Njitugo Wainaina wa Kamukwa. Nao aciari aingĩ nĩ matarĩirie kũrĩ na moritũ maingĩ ma kũingĩria arutwo mathukuru-inĩ macio ma senior school kumana na thogora wa igũrũ wa gĩthomo gĩkĩ, rĩu makĩenda thirikari kũmahũthĩria gĩthomo gĩkĩ ta ũrĩa maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Naikuru Moro Joel Kimani wa Njũgũna. Aciari a arutwo arĩa maraingĩra senior school matindĩte mĩhang'o-inĩ ya gũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ marĩa metĩtwo. Thukuru-inĩ wa Molo Academy ũrĩa wambatĩrĩtio gĩkĩro na gũtuo wa gĩbũrũri ngathĩ-inĩ ya C1, arutwo makĩandĩkithio nĩguo kwanjĩrĩria mathomo mao ma senior school. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ, aciari magĩtarĩria ũrĩa marĩ na moritũ maingĩ ma kũingĩria ciana ciao mathukuru-inĩ kumana na thogora wa igũrũ wa gĩthomo. Gĩthomo nĩ kĩgĩte goro mũno tondũ ona okorwo nĩ uniform aiko uniform ya mwana ũyũ ũra kũringana gũkũ irathi makĩria ma 30,000 kũgũra kila kĩndũ, watukania na bithi ũkona 100,000 citirarũgama. Na kuringana na ũrĩa kuhana ũtarĩ na 100,000 gũtingĩhotekeka. Mbeca nĩ ciahũthĩka nyingĩ, twakora kwĩna indo ingĩ tũtarerĩtwo tuongerera mbeca. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Samuel Kibe augĩte thukuru ũyũ ũbatiĩ kuoya arutwo 308 kũringana na ũrĩa mathĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo, ĩndĩ agĩtarĩria arutwo aingĩ maya kwaga gwĩkinyia thukuru-inĩ kumana na itũmi ngũrani. Kĩeha gĩake kĩnene arĩ ũrĩa mekũihũria mathenya ma arutwo arĩa mekwaga kũingĩra thukuru-inĩ ũyũ, rĩrĩa arutani anene a mathukuru mohetwo moko nĩ ministry ya gĩthomo. Aciari mararemwo nĩ kũrĩha bithi ĩrĩa ĩretio nĩ thirikari ya 53,500. Koguo nĩ tũrona kũrĩ ciana cikũremwo nĩ gũka gũkũ. Onakuo kaunti-inĩ cia Kiambu na Kirinyaga mĩhang'o ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere, aciari magĩtarĩria ũrĩa mohete thabarĩ cia kũraya nĩguo gũkinya ciana ciao mathukuru-inĩ marĩa metĩtwo. Aretĩtwo past Meru urorete Wajia njĩra ya Isiolo, ndeka mathabu ma kuma haha tũrĩ nginya Isiolo ndĩrona ndĩramũtwara na mathaa 7. Koguo mwana ũcio kuma haha gũthiĩ nginya hakuhĩ cukuru kũrĩa ndĩretĩtwo ndĩronaga ndĩrathiĩ na mathaa 6. Koguo mwana ũcio ndĩmbindagwo ndĩmũneage ngari cio tuko nĩgetha athiĩ. Especially reke njugia tani rĩu nyumĩte Kajiado, imekuwa costly juu nataka mtoto asome, tuna watoto wengine bado. Nimetoka Siaya, mtoto wangu aliitwa Kiambu Githunguri na tumefika asubuhi, ameadmitiwa na tena nitafunga safari nikirudi Siaya. Maya mothe magĩthiaga na mbere, thirikari ĩthingatĩtwo kũmũrĩka kerĩ thogora wa gĩthomo gĩa senior school, kuona iroto cia arutwo aingĩ ciaya gũthinĩkana kumana na garama ya igũrũ ya kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩkĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani
wa Njuguna. Tuthio na mbere guikara irathi-ini kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ona kuo gwatinda mihango meigi mathukuru-ini ma secondary arutwo makiingira grade ya 10 indi arutani na aciari ni morotete thirikari makiuga rirarekereria mabuku maria mekuhuthirwo ni arutwo acio. O ningi arutani anene moigite mari na thina wa namba nene ya aciari aria marekinya mathukuru-ini mao makenda moerwo ciana kuona matinakenio na imwe cia thukuru iria ciana ciao iretirwo. Mwandiki witu Johnson Mureithi nake ari na uhoro yo makiria nirio tũra-admit grade 10 runners na nĩtwambĩrĩirie process na so many have turned up. Nĩ arutani anene ya macukuru matiganĩte rĩrĩa mekwamũkagĩra arutwo a grade 10 marĩa makorirwo magĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ kaunti ya Kirinyaga. I would just urge the government to do their part because the parents on the ground are doing their part and the teachers are doing, the school is doing their part. Maybe just the government part, if it is complete, then everything is well from the ground. Kulingana na mwalimu mwana wa shukuru wa kuinuka wa Ngudi Samaritan mwena wa Motithi niwe Mangireti Mugure ni makorirwo makioya ciana iria mandikirwo obamwe ningi gakorwo igikinya thiini wa shukuru uyu. Placement iria twaheirwo ni the Ministry of Education, twaheirwo ciana initially twahetwo 120 ka twarora tukiona thathatu ni ndute tugitigarwo na 114 no ciana iria ciuritie physically shukuru ni 105 na othe no maroka ona aria mapresirwo no maroka. Aciari bamwe na arimũ ni makorirwo makigweta mathina maria magupeire guku makiuga mabuku matekinyete. Challenge which we had is not even with the school or the parent, mostly it is with the government. To requestire thirikari release mabuku ma grade 10 as soon as possible. Tondu what we are using now, we are using the internet. No thirikari release mabuku na ihenya uria kwahoteka ma grade 10 runners no tukene muno. Irio no twende tureherwo ni thirikari guku cukuru ino tondu aciari aingi matire na mahinya muci ciana ingi no hutu no irio cingioka cukuru mwana ucio muciari ni aramenya mwana ucio ka cukuru yo no ekuria kindu na ni ekuhuna na ni mathomo make ni mekwagirira ni tondu aciari aingi ni maremetwo ni ciana ciao micii. Haya mabuku namo ni turereirwo na tutireheirwo uguo no magerie muno maturehere mabuku ma grade 10 nigetha ciana citu ihote kugia na mathomo mega. Kuri wa Ngudi Samaritan no riokoragwo ukioya ciana nyingi na makiria thiini wa Wandia Motithi na Wandia wa Momo ni urakorirwo gika wega kuringana na mwarimu munene wa shukuru uyu niwe Mangireti Mugure. Twina ciana mugwanja irathie university na we are the most improved with 0.785. Kuru ino ni rateithagiriria na guthoma tondu ni maratuhete kanyaga ciana ciria cingi cikinuka ni maratuhete kanyaga gutiko cukuru. Ngiriboti Nuru FM kuma thiini wa shukuru wa Ngudi Samaritan mwe kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Right, thegio Mureithi hamwe na ndikitwa mohoro acio othe matumenyithia uria maundu matinda makihanika kuria mathukuru-ini maitu ma secondary na tukumurika ndeto icio thiini wa tabarira itu ya gutaukuha-ini wa umuthi no nyenda unjire hihi we wita muciari kuria watinda mihango yuma atia oya ni ukuhanaga atia marihi ma bithi murutwo ni agubataranagia kuriha mbeca ciothe kana hihi arutani ni maretikiria aciari kuriha bithi na matina maundu macio mothe ni ngwenda ukorwo ukindari na hihi angikorwo we muciari ndunoerwo murutwo na njira njega kuma grade 9 guthie grade 10 maundu macio mothe no unjire kuhitukira namba yako ya SMS ya 22989 ni tuko tukimamurika ona twarika thiini wa tabarira itu ya utauku na tukendithiria arutwo acio the milioni 1.1 uhotani makiambiriria ikereka rieru ria mathomo macio ma CBE ma thukuru-ini macio ma senior school. Muciĩ watu ginotana tuingire uteti-ini kuria mutongoria wa bururi William Ruto ni anyururetie atongoria mũngethanĩro aria maroiga kigina kia nyota gitire na uguni oro wothe kuri mbeũ njithi bururi-ini. President onekete kurota mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka uria wiriga kwagithia kiene kigina kiwa kiuga ni mubango wa gukumio. President ekwaragia ri kiwanja-ini gia Kabiro-ini kuria Nyeri kuria mbeũ njithi 6,900 kaunti cia Nyeri, Nyandarua, Murang'a na Kirinyaga mamukirire ngombo ya kigina kiu kia nyota. Theuri wa Mbogo atinda kuria mwena ucio wa Kabiro-ini na atuhunduka na riboti ino. President William Ruto ageneire kaunti ya Nyeri o ta mutugo na kiondo kibemba-ini kia ukinyaniria wa tabarira kuri muingi thabari-ini ya kuha muingi wa Nyeri na Kirima.
President na munini wake Kithure Kindiki ni manyororetie atongoria a mung'ethaniro aria makoretwo makiuga kigina kia nyota ni kinini na gitingiteithia mbeu njithi. We must not politicize everything. Naona mjama mwingine hapo ule wa 40 years anasema mbona president ameenda kupatia vijana 22,000 sijui 50,000. Hiyo ni kuhonga watu. Kuna watu wengi nimesikia wakisema pesa ambayo jana wanasaidiwa kuanzisha maisha yao ya biashara ni kidogo. Mimi niko na maoni tofauti. Hakuna pesa kidogo, hakuna pesa nyingi. Pesa ni vile utatunza. Makiaria kiharo-ini gia Kabira-ini Nyeri gona ria kuhe mbeu njithi makiria ya 3,900 kigina giki kuma kaunti ya Nyeri, Nyandarua, Murang'a na Kirinyaga maugite uteti ndibatie kuingirio thiini wa kigina giki. Baya unadharau 50,000 kwa sababu ya siasa duni na huna mpango na kama ulikuwa na mpango better than this one and you have not implemented for 40 years, how long is it going to take you to implement anything? Pate huu ndio mwisho wa support ya serikali kwa hii maneno. We just want you to get started. Going forward, through the leadership of the president, the government will look for other ways. Mwandiki mukaru wa ministry ya mbeu njithi Susan Mang'eni gwataniro-ini na atongoria angi makiuria mbeu njithi gutigirira ni mahuthira kigina giki na njira iria kiratanyitwo handu ha gukiananga na miago na ikeno cia ihinda inini. Kwa sababu hii pesa mfanyie biashara, hii pesa ni ufunguo tu, inawafungulia ile nyumba ya opportunities. Mbeu njithi makinyururia ateti aria makoretwo makiuga kigina giki gutire uteithio kingikorwo naguo, makiuga ni gikumateithia na njira nene kwambiriria na kwandandura biashara iria manjiriirie. Ndi haha kuheo mbia cia nyota 2022 ndenda kuongera wira wakwa wa stoko hote kwaramaria haria nemereirwo biashara ya kwendia chips nego gerera stoko na services ndia ndirona ni cirabataraneka hau. Thutha ucio president akihingura irathi thukuru-ini wa Nyamashaki guthurima muthiururuko wa marua, kuhingura thoko ya marigiti Karatina na kuruguria mwako wa nyumba cia raithi mwena wa Mathira. Hiyo barabara inaendelea kujengwa, Mheshimiwa Rais. Tuko na barabara ya kutoka Mong'etho kwenda Gatiki. Hiyo barabara inaanzia next week or in the next 2 weeks, Mheshimiwa Rais. Hadi ni Hinoro FM kumaka ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Tuguikara oro kuu Nyeri kuria nake mutongoria wa kiama kia DCP Joyfrey Gathwa Gachagua aroiga riu muturire wake uri hatikaini ni thutha wa micemanio yake guthii na mbere gutharario ni batoni ya Nyanake iria irakorwo ciethaite na miti ya macembe. Gachagua orotete President William Ruto akiuga aramutongia ngero icio ni undu wa kwambatira kwa ngumo yake uteti Jathani Kamau nake agitumenyithia ici. Thutha wa tharikirwo maita matatu thiini wa micemanio yake kiumia kihituku, uria wari munini wa President Gachagua riu ni augite muturire wake uri hatikaini. Gachagua augite ona thutha wa kweherio wabici ta munini wa President na ugitari wake gukorwo kieherio, thirikari ithiite na mbere gutuma batoni cia Nyanake kumutharikira. Despite the fact that he was removed from office, he commands a serious following in Kenya. Millions of Kenyans are behind him. Hence, he is a senior leader who deserves protection because of his seniority in public service and his key role in determining the next presidential election. Augite ta mutongoria wa natungata ta munini wa president ni afati gukorwo akiheo ugiteri. Akaria nyumba imwe ya mohoro Gachagua augite atongoria maria manyitaga thirikari mbaru kuma kirima-ini niyo maranyitania na batoni ya Nyanake kumwagagia. I have been very aggressive in going round the mountain telling our people that they cannot be divided, and he wants to stop me from doing that. As a result, working with the members of parliament, goons and the police escort have been unleashing violence on me. Na riu ndeto ni tumurite wagagu kuria uteti wa kirima werekeire thutha wa Gachagua kuga igeria riake ria ukorwo akiuria arumiri yake ukorwo makihorera ria beti ukorwo rikiringa ihiga. Lakini nyinyi vijana sasa munikinge, mutanikinga vijana. Mukisikia Rigijia anakuja pahali mnajipanga, hiyo wakora akija mnawatoa haraka. Kwa sababu kama Kasongo anataka kutuangaisha, lazima tujikinge sasa. Aramithi ya kiumia kihituku mucemanio wa Gachagua no akorio githarario tauni ya Nyeri, na muthio wa kana kiumia kihituku ngari cia Gachagua ri mwena wa Thagana ni ciahorio na ndogo ya kuruta maithori, na muthenya wa ira ri kanitha-ini mwena wa Gatundu ya muhuro thiini wa kaunti ya Kiambu ikundi igiri cia mbeu njithe ni irakorirwo iking'ethanira. Mutongoria wa kiama kia DCP augite akoretwo akirongorerio tharikiro ici kuma na kwambatira kwa uge wake thiini wa uteti wa kirima. Miario yake kinyitwo mbaru ni mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa.
William Ruto has declared war on Rigathi Gachagua because he has lost the mountain and he is very bitter. I heard him yesterday saying that nobody should come between him and the mountain, and he is very bitter that he has lost the largest voting bloc in Kenya, and he blames me for it. We want to demand institutions that have been tasked to provide security, to deal with goons, to deal with violence. Why are you not acting? Gerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Right, nĩ ngatho cia mwanya Jathan Kamau. Rĩu thaa ĩmwe ndĩrona thiĩte gũthiĩ ĩna ndagĩka 24 tũhiũke kũrĩa matũũra-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndeto Kĩmũrutio. Thutha ũcio wona twacoka tũingĩre thĩinĩ wa direct hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩa tũrarũnga ciĩgiĩ mĩhang'o ĩrĩa yagĩtinda mathukuru-inĩ matiganĩte, arutwo magĩkĩingĩra thĩinĩ wa senior school grade ya 10. Ndĩrenda ũmenyithie kwanyu gwatinda atĩa, ma principal nĩ mekwamũkagĩra aciari kana arutwo na njĩra ya gĩtĩo na mĩhang'o ĩyo yothe generally ũrĩa yagĩtinda matũũra-inĩ na kũrĩa hihi we ũgũtwarĩte mwana. Ũmenyithie kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS ya 22989 ĩndĩ rĩu twambe tũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndeto Kĩmũrutio. Mohoro Kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Speaker wa bunge ya kaunti ya Mombasa niwe Aharub Hatri oigĩte nĩ anyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri niwe Mũgathe William Ruto rĩa gũita arĩa marĩnyitĩkanaga magĩkuruhania na wendia wa dawa cia kulevya, akiuga he bata rĩrutithio wĩra. Mimi naipongeza sana hiyo kauli ya rais, lakini sana mara nyingi utapata viongozi wanazungumzia hayo mambo lakini hayafanyiki, na utapata watu wanangojea ikifika time za siasa ile mwisho ndo wanachukulia hiyo issue kama ni blame game. Oho nĩ ũrĩtie rĩendekithia rĩrĩ kwaga kũingĩrio ũteti mũno makĩria hĩndĩ ĩno bũrũri werekeire ithurano inene. Wana take advantage, utasikia sijui mwanasiasa fulani anafanya, yule anafanya, lakini we have this time now, na kama vile rais amesema tunaomba zile idara ambazo zinahusika waweze kuangalia hili jambo, kwa sababu leo kusema kweli huwezi kuniambia ya kwamba hawa watu hawajui ni nani ambao wanauza mihadarati. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Ziwa la Ng'ombe ĩrĩa ĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali. Kwa majina anaitwa Mheshimiwa Hamisi Nyota, na haiwezekani kuwa mtu akipigwa risasi leo ma-CID wanaweza mtafuta wakampata siku hiyo, lakini madawa ya kulevya inachukua miaka na mikaka, watu hawajui anaingiza ni nani na anasambaza ni nani. Ndeto Kĩmũrutio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ ndĩtagwo Francis Madi. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County. Rĩu nĩ tũhungũre Kajiado County. Tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Aikari a Kitengela gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro maugĩte matũrĩte na thĩna wa wagi wa maĩ kwa ihinda iraya, makiuga o hĩndĩ ya kampeni ya kuhĩrĩria maumanagia na ciĩranĩro itakinyanagĩra. Tangu hii uongozi ingie hatujaiona maji hapa Kitengela. Kitengela imesumbua watu wengi kwa maji zaidi. Kitengela, wakazi wa Kitengela kitu wanalia sana ni maji, na hata hao viongozi wetu wanasema kuna maji Kitengela na tuioni. Pesa yenye tunanunua maji ni ile tunaletewa na bunda, tunauziwa shilinga 40, shilinga 50. Lakini haswa inavyoonekana ni kama hizi vibanda ziliweza kusinzia ama kufa, na zote haswa tuliweza kuweka gharama ya zaidi ya shilingi milioni 15 ambazo tunavyozungumza hazina manufaa kwa wananchi na wakaaji wa hii eneo, kwa sababu wakaaji wa hapa hawana maji, na hizi vibanda siku hizi ni kama zimepeanwa kwa wamiliki wengine. Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Nĩ tũhungũre kaunti ya Nyandarua. Atongoria a kĩndini kaunti-inĩ ya Nyandarua nimaugĩte atĩ nĩ wega atongoria a kĩndini hamwe na kĩũteti na anyiti itemi mwanya mwanya kaunti-inĩ ya Nyandarua kwaria na mwario ũmwe igũrũ wa kũrũa na njohi njũru na ngananie cia ibango nĩgetha gũthara mbeũ njĩthĩ na mũingĩ ihinda rĩrĩ njohi ĩno ĩthiĩte na mbere ĩhĩrĩire matũũra-inĩ mwanya mwanya kaunti-inĩ ĩno na bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo Reverend Peter Njehia. Nĩ kũrĩ maũndũ mabataraga andũ gũikara thĩ kũhonokia matũũra maya maitũ ũkombo-inĩ wa njohi getha tuone bũrũri ũyũ witũ njohi nĩ ya pambano nayo ũrĩa kwagĩrĩire. Mararia ihinda rĩrĩ thĩna wa ũnyui wa njohi ici njũru na ngananie cia ibango matũũra-inĩ maingĩ
kaunti-inĩ ya Nyandarua na bũrũri-inĩ thutha wa gũkorwo cikĩendio na cikinyuo no cithiĩte na mbere gũcũngĩrĩra ikuũ nyingĩ gatagatĩ ka mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na bũrũri-inĩ. Sisi hatujapeana leseni ya kuuza pombe kuwa watu yetu. Kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua Jetagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Right, happy new year na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũtaũku. Nĩ mĩtambo ndĩragathĩka wega ndũĩ tũkĩrĩgĩta kũmĩhũthĩra mwaka mũthiru. Happy new year na oro rĩngĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ũtaũku mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 na ũrĩa tũrekire mwaka ũcio wa 2025 nĩ gũcera matũra-inĩ kũndũ gũtiganĩte, ona mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 no tũgũcera matũra-inĩ matiganĩte gwĩcemania nawe mũthikĩrĩria, tũkũhe mweke, tũgũthikĩrĩrie, tũigue woni waku, warĩrie atongoria aku. Ririkana nĩ mwaka ũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno, maũndũ megiĩ ũteti, nĩ tondũ mwaka wa ithurano ũrakĩhanĩka mwaka ũgĩũkĩte wa 2027. Koguo karibu sana, nĩ tũgũcera matũra maingĩ mũno andũ-inĩ Haruna kwa Jeff Monga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a, orondo ũmwe na Mũhĩa wa Maina. Karibu sana mũno thĩinĩ wa tabarĩra itũ rĩu mwaka ũtũkĩrurumia wa 2026, tabarĩra ya Ũtaũku, na hatirĩ nganja, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu tabarĩra ya Ũtaũku ĩrĩ kwambĩrĩria mwaka ũyũ mwerũ wa 2026. Ũtaũku. Right, na ũmũthĩ tũrambĩrĩria kũrũnga ciĩgiĩ gĩthomo, nĩcio ciatinda ikĩhanĩka. Arutwo matinda makĩingĩra thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte ma senior school, marĩa tũragĩtaga na hau kabere mathukuru ma thekondarĩ. Nĩkuo aciari magĩtinda magĩtwara arutwo kana ciana ciao arĩa marakĩingĩra thĩinĩ wa grade ya 10, ĩrĩa na hau kabere tũragĩtaga rĩu form 1 nĩ thiru, rĩu ĩragĩtwo grade ya 10. Ririkana atĩ mũtaratara mwerũ wa CBE arutwo megũthoma na mũtaratara mwerũ mũno nĩ mũtaratara wa 2 mĩaka ĩrĩ thĩinĩ wa PP1 PP2, mĩaka 6 kuma grade 1 nginya grade 6, kuma hau nĩ 2 6 6 3 nĩguo yes, kuma hau macokerio magĩthoma mĩaka 3 thĩinĩ wa kĩndũ kĩragĩtwo secondary. Tũrathomaga mĩaka 4 hau kabere, rĩu megũgĩthoma mĩaka 3. University nĩ 3, ona gũkũ kwa grade ĩno ĩngĩ ya kuma grade 1 nginya grade 10 gũthiĩ grade ya 12, ona kuo megũthiĩ mĩaka 3. Koguo nĩ ta kuga atĩ rĩu nĩ 2-6-6-3 nĩ mũtaratara mwerũ mũno wa gĩthomo ũrakĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa ũragĩthengirie mũtaratara wa nahau kabere wa 8 form 4. Kwanyu gwatinda atĩa? Nĩ ũtwarire mwana cukuru? Nĩ ngũiguĩte mwarimũ rũcinĩ akiuga we nĩ egũtwaraga mwanake wake thĩinĩ wa cukuru, ona mũruna wakwa ithe Waithĩra nĩ njũĩ atinda mĩhang'o ĩyo, na tũkaendithĩria ciana ciothe kũrĩa ciatinda igĩtwarwo igĩe na ũhotani. Nĩ mũtaratara mwerũ, nĩ wakĩigua wĩna subject 34 wothe ũturanĩirwo hamwe, pathi wĩna 3, subject nĩ 34, no mũrutwo egũthoma gatagatĩ ga subject 10 na subject 12. Ngwĩciria hau nĩ wanyita wega, no nyende gũnjĩra kwanyu mwatinda atĩ nĩ mwamũkĩrirwo wega, marĩhi ma bithi maikaire atĩa? Hiũke harĩa ha SMS na ihenya. Mũndũ gwĩtwo
Kariuki Mushovi aranjira gucenjia gwa mathomo ni gukorwo na ugaruruku hanini kuri ciana mathomo-ini noguo. Haya, mimi wangu atasomea day school fee iko juu sana. Pius Kendai kuma kuria Kariuki Kirinyaga, asante sana. John Muthoga wa nyina wa thuo kuma kia Maitheri Githumu gukuoya ni wa arutwo watinda wega, ni ngatho muno. Ng'ang'a sijawahi ona masomo ina usumbufu kama hii ya CBE. Tanajire tagwatia hello iyo ndakoro ndathoma thomegi haha na ihenya nigetha tunyitandure hamwe na anyiti itemi magitumenyithia magitinda mihango-ini muthenya wa umuthi maundu mekuhanaga atia. Uthaya Boys ni muciari utwarire mwana wake kuria thukuru-ini wa Uthaya Boys na akijera ko maundu magitinda mari mega muno. Asante sana. Hello Ng'ang'a, githomo giki kina goro muno ona kaba hindi ya kibake githomo kiari na raithi. Uyu ni Kariuki Nduvai kuma kuria Kinyaga Kagio Kirinyaga County, asante sana. Hena ke urajira haha we agatora muiritu wake muthenya wa rucio kuria thukuru-ini wa iritu wa Kahuhia, ona aketoka mwendithirio hotani agitwara mware thukuru-ini ucio wa iritu wa Kahuhia. Asante sana. Hai Ng'ang'a, no SMS ndirathi ngetagia hara nigetha nyone muranjira mihango ria gitinda igikihaneka mathukuru-ini matiganite mugitwara ciana ciao ciana cianyu, na hihi uria marihi ma bithi mugwitagio mukwenda gwa murehe mothe kana murehe bothe bithi yothe, kana hihi ni mukuhetwo mweke wa kuriha bithi na matena macio mothe ni ukunjira hari ha SMS. Ona ningi no ndikorwo ngiyathi mucigana ona bona twakigana mweke ucio ndikie na SMS ya mwisho. Kairanya mukirite mugeni witu wa mbere Ng'ang'a wa Njoroge ni mucirika ruri kuma Faragwe. Cukuru nyingi iria ni irarega kuoya mbeca nuthu irenda ciari gukiria bithi yothe, then school fees iguru muno no nyende thirikari nyihie mundu kana kindu gigwitwo school fees. Asante sana mundu ugwitwo Mushiri kuma kuria Faragwe, no tugithaniria muno kuria mwena ucio wa Faragwe Kirinyaga. Alright, haya riu ri kunyita ugeni murutani umwe uyu watinda mihango-ini iyo ya kuoya arutwo etagwo Madam Njoki Kavenei, akoragwo ari principal kana murutani munene thiini wa thukuru wa Riruta Satellite Mixed Secondary School guku mucii munene wa Nairobi. Atwire we mihango ya tinda ikihana atia ta murutani munene thiini wa thukuru ucio ri mambo ilikuwa namna gani? Karibu sana murutani ugwitwo Njoki Kavenei, muri hamwe na mwandiki witu Ainaina wa Kamukwa mutwire maundu matinda mahana atia ciana cikaigira cukuru. Karibuni. Nigatho Ng'ang'a wa Njoroge na nima we Joeri niki Joeri ndiramenya niki raini yaku iroya ihenya ya Kamukwa niyo ngwendaga yoya. Kamukwa pick the line. Gatho cia mwanya muno studio na nima togo watariria umuthi tabarira-ini ya utauku turataukirwo horo wigainie na githomo kia grade ya 10 na ndikire na munyaka gukorwo ginyitanira na mwarimu munene wa thukuru wa Riruta Satellite. Mwarimu ngikunyitogeni no geithie muthikire Noro FM na hihi witamburukie. Nitamugeithia inyuothe athikiriria a Inoro. Rĩtwa rĩakwa ni Njoki wa Kavenei na ni mwarimu wa Riruta Satellite Secondary School. Nigatho hihi ni tuona ni mwakorwo mukenjia mutaratara wa kuoya arutwo wa grade ya 10. Hihi thukuru waku kana thukuru ria rogamirire muratanya gukorwo na arutwo maigana atia na mibango ihana atia ya kuoya arutwo acio? Tutanyite gukorwo na arutwo ta 400 na nitwihariirie o wega kumamukira na gutiri kindu tutari nakyo hinda-ini riri, no arutwo twetereire moke na nigetha tumamukire. Nitwi ati ni mutaratara mweru uria ukoretwo ugiuka thiini wa grade 10 na hino tutaririe ni pathway iriku cukuru uyu urakorwo ukihe arutwo na muno makiria pathway ici cirateithia atia murutwo uyu gukorwo agithie njira iria arenda gukorwo ona arikia kuneneka na arikia gukura? Thank you muno. Thukuru uyu witu ugukorwo ukiofa pathway ciothe ithatu: pathway ya art and sports, pathway ya STEM na social sciences, na nigetha murutwo o wothe ndakage gacira karia angihuthira thiini wa mathomo make niguo. Hihi na njira nguhi no tuthathaurire riu pathway ya mathaka na pathway ya mathaka social sciences na STEM niki line subject iri kuna niki murutwo arakorwo agika? Thank you muno. Ni mathomo ta history, CRA,
geography, na languages ta Githweri na Githungu, German, French na language ingĩ nyingĩ. Nayo STEM nĩ njĩra ĩna mathomo maingĩ mũno, makĩria ma mathomo 30, na nĩ mathomo mothe ma science. Twĩna mathomo ta physics, marĩa ma kawaida, physics, chemistry, biology, na no tũrĩ na mathomo mangĩ ta home science, woodwork, metalwork, aviation. Nayo pathway ya mwisho ya art and sports, twĩna ũhoro wa mathako, twĩna ũhoro wa fine art. Hihi nĩ tũramenya atĩ mbere ya mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE nĩ tũrarĩ na mũtaratara wa 844. Arutani aku mahana atĩ kana nĩ methagathaga gũikana gũkorwo makĩnyita ũgeni mũtaratara mwerũ thĩinĩ wa gĩthomo kĩa igũrũ kana senior school? Thank you nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na nĩma thirikari nĩ harĩrĩirie arimũ o wega nĩgetha mahote kũ-migrate kuma 844 to CBE. Retooling nĩ koretwo ĩgĩkwo, na koguo arimũ nĩ maharĩirio o wega nĩgetha mahote gũthomithia CBE, na ũhoro ũcio mũtaratara ũcio nĩ ũkoretwo wĩkuo kuma mwaka wothe wa 2025. Koguo arimũ nĩ maharĩirio o wega nĩgetha mahote gũthomithia CBE. Na njĩra nguhĩ no ũtarĩrie mũthikĩrĩria ũrĩa taramenya ngũrani gatagatĩ-inĩ ka gĩthomo gĩa CBE na 844, ngũrani ĩno ĩraumĩra kana ngũrani ĩno ĩhana atĩa? Koguo mathomo ma CBE matanyĩte mũno ũhoro wa practical, na hihi mũrutwo ũyũ maũndũ marĩa arathoma, especially ũtiganu ũrĩa mũnene nĩ atĩ 844 marathomaga nĩgetha mahote gũcokia ciũria igeranio-inĩ, no aya marathoma nĩgetha mahote gũtwarana na mũtũrĩre. Koguo CBE na 844 ĩno tiganu mũnene mũno, tondũ mwana ũcio kuma grade 3 nĩ aroretwo mahinya ma ũrĩa angĩhota, koguo aranjia gũtarwo na ũhoti wake kuma o gatene, na agĩkinya university already nĩ ecagũrĩire kĩrĩa egwĩka, tondũ already nĩ amenyekire o gatene ũhoti wake mwena-inĩ ũrĩa ũrĩ, na nĩ ũhoro ũrĩa makoretwo naguo kuma o grade 3. Nĩ ngatho. Hihi tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũronire kũrarĩ na ihĩngĩca itiganĩte mũno gatagatĩ-inĩ ka aciari, aingĩ makiuga matiganĩire na mathukuru marĩa ciana ciao ciĩtĩtwo, angĩ makiuga nĩ metĩtwo mathukuru ma kũraihu. Ngĩraigua niĩ ndĩ Mũithĩramu mũno, mwana wakwa aretirwo cukuru wa Gathoreki. Hihi ũngĩenda kũmahe motaro marĩkũ aciari taya nĩgetha kũmomĩrĩria na mũno makĩria nĩgetha gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo mũno tũkĩingĩra grade ya 10? Ũndũ wa mbere, mathiĩ mahoe ũtarani, morie ciũria nyingĩ for clarity, na nĩgetha mahote gũcokerio. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, no njũria aciari atĩrĩrĩ, mahote kũrũgama na ciana ciao na mamahe emotional support, nĩgetha ciana ici itikahane ta igũtukanĩrwo. No njũria aciari na gĩtĩo mũno metĩkĩre ũgarũrũku ũrĩa wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ, na ma embrace CBE tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa tũrorete, na nĩgetha ũhoro ũyũ tũhote gũtorania ithuothe, thirikari na aciari ona hamwe na mathukuru. Angĩkorwo nĩ metĩirwo pathway ĩmwe na mone nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka ĩrĩa ĩngĩ, nĩ makinye thukuru na maheo mwerekera. Ũtoguo wakĩgwo studio ũcio nĩguo uge wa mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa Reruta, agĩtarĩria atĩ harĩ na bata aciari gũkorwo na ũmenyo mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ pathway ici nĩgetha gũteithĩrĩria ciana ciao rĩrĩa cithiĩte na mbere na gwĩkinyia mathukuru-inĩ matiganĩte grade-inĩ ya 10. Na niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ ngĩkĩongerera, ngacokia mwaro kũrĩ we studio kuma gũkũ thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Reruta Satellite Dagoretti Mũhuro kaunti ya Nairobi. Njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Wonderful. Asante sana Kamukwa, muri hamwe na mũrutanĩti Madam Njoki nĩ atũtarĩria wega mũno na agĩtwĩra ona thukuru ũcio wao nĩ megũkorwo makĩheana mathomo mothe matatũ, gĩthomo gĩa STEM, social science, oro ũndũ ũmwe na art and science. Asante sana mwarimũ. Haya, tũkuoya thimũ igĩrĩ tu nĩgetha tũigue woni wa mũciari ũrĩa mĩhang'o ya tinda ĩkĩhanĩka. Ciro tuoya thimũ igĩrĩ tu. Hello. Kũhana atĩa mũnene? Ekwega biũ ng'ang'aĩ. Kei wewe mwana ũtwarire ũmũthĩ? Happy New Year. Happy New Year. Thank you niĩ ngĩatokia inde gũkoma na maitho ithathatũ Bahati Nakuru County. He mwana ũtwarire ũmũthĩ? Ũmũthĩ niĩ nditwarĩte mwana no he aya kĩambe wehere ndenda mũciari woire mwana, ndenda mũciari ũtwarire mwana ũmũthĩ. Aya na mangĩkĩaga no tũgĩthiĩ na mbere na igongona. Aya, kũhana atĩa? Kũhana atĩa mũnene? Wega. Ndĩraria na ũ? Ũciegwo nĩ Samu wa Samteki kuma o haha mwena wa Nakuru Paibu. Sami wehe mwana ũtwaririo ũmũthĩ? Cukuru ũrĩkũ? Niĩ
niĩ nĩ ndĩrarĩ na mwana wa grade 10 mararĩ grade 9 rĩu marathiĩ 10 ũtwarire kũ? Kũndũ gwĩtagwo Nakuru High. Nĩkuo wĩingĩririe mwana? Wanjereke ngwĩre okorwo nĩ kũrĩ mĩhang'o yuma mĩnene mũno nĩyo. Tondũ ona bindirwo niĩ ngerwo atĩ ningĩ ngacoka mũthenya wa Thursday tondũ wakwa rĩ aretĩtwo kũndũ gwĩtagwo Bungoma. Right. No rĩu ndĩrabindwo tondũ rĩu nĩ mbari ndeka mathabu ma fĩa na kĩ ndona thiĩ kũu no rĩu ona wathiĩ kũu ciana iria irĩ kuo nĩ nyingĩ mũno. Right. Ũguo niĩ no hoe thirikari next time nĩ kaba mwana etagwo hakuhĩ tondũ rĩu niĩ wakwa rĩ kuga atĩ ndĩmũtware kũndũ gwĩtagwo Bungoma ndeka mathabu tu fĩa tu yenyewe mũndũ ũcio nĩ arĩhũthagĩra 2,500 na maũndũ marĩa mangĩ so korwo no tuge Nakuru County mwana wothe wa Nakuru County agetwo Naikuru rĩ niĩ nguona nĩ wega tondũ rĩu tũrabindwo tũhũthĩre mbia nyingĩ mũno nĩguo ũmũtware cukuru ĩrĩa ĩrĩ your county. Thank you mũno. Thank you Sam. Asante. Mathaa nĩ mathira. Haya, rĩu tũkũigua woni wa aciari na ihenya na rĩu tũkwambĩrĩria na mwandĩki witũ wĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna kũrĩa Naikuru. Joel, he ndio gũkĩte na ndio kũhete rũtha rĩu, karibu sana nĩgetha tũigue uge na woni wa aciari kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro na mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ tabarĩra ya mbere ya ũtaũku mwaka-inĩ ũyũ wa 2026. Ngwenda kwaranĩria na aciari arĩa makĩrĩ na arutwo a grade ya 10 arĩa maragĩtonya kana makĩambĩrĩirie gũtonya senior school mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩigue hihi ũrĩa gĩthomo gĩkĩ maragĩthiĩ na mbere nakĩo kana ũrĩa gĩthomo kĩa grade ya 10 kana senior school gĩgĩtarĩ. Itegũte mahinda, karibuni sana. Ino nĩ tabarĩra ya ũtaũku Inooro FM, korwo kĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM no mwĩre kũrĩa umĩte. Thengio mũno. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Anthony Mwangi Kamau na nyumĩte itũra rĩa Kĩkope harĩa hetagwo Nyamachoma Girigiri. Na niĩ njĩtagwo Michael Mũnyawa Mũtukũ, nyumĩte mwena wa Naikuru handũ hetagwo Heshima. Nĩ ngatho na tũgĩkirika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũgũgĩtwaraga arutwo anyu mathukuru-inĩ ma senior school. Hihi rĩ mũtaratara ũyũ nĩ mũronire twarithirio na njĩra njega wa gũtũma arutwo mathukuru-inĩ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ harĩ na ũritũ mũno tondũ andũ tũtiramenyerete ũguo kũringana na ũrĩa ciana ciretagwo. Kwĩ mwana ũretagwo we aihũrĩtie boarding agetwo ndĩ na kwĩna aciari matukanĩirwo mũno. Ona mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ mataramenya ciana ciao kũrĩa cikorora. Koguo nĩ kũrarĩ kũritũ mũno. Onokorwo tani nĩ ndagĩra na mũnyaka mwana wakwa aragĩtwo wega na ndĩrakĩiganĩra, no kwĩna aciari aingĩ kwa ihinda rĩrĩ ona matirĩ maramenya ciana ciao kũrĩa cigũthiĩ. We nĩ wĩiganĩire? Reke njuge nĩ njiganĩire tondũ mwana nĩonete thukuru njega, no ndarora in general nĩ ndĩrona kwĩna aciari ona rĩu matoĩ ciana ciao cigũthiĩ mwena ũrĩkũ tondũ rĩngĩ mwana etĩtwo day school na ĩkũraihu na harĩa maikaraga, koguo ndangĩhota gũthiaga thukuru ĩyo o mũthenya tondũ nĩ kuga ũhoro wa transport na kĩ. Koguo no tuge mũbango ũcio onakorwo nĩ ndĩrĩ ya mbere ũrekirwo wĩna hena wĩra mũritũ wa gũthondeka nĩgetha ta mwaka ũngĩ ũgĩkinya makorwo marainiciate kana mathondekete njĩra ĩyo ya gwĩta ciana gũthiĩ mathukuru. Na hihi rĩ thogora wa gũtwara mwana wa kana mũrutwo wa senior school thukuru-inĩ mũrawona ũtari atĩa mũrĩ ta aciari ũkĩrora kũgũra uniform na mabuku na indo ingĩ? Kũringana na ihinda rĩrĩ already maũndũ nĩ maritũ. Koguo ona ũgĩthiĩ gũkinya cukuru maũndũ marĩa we ũrabangĩte atĩ wathiĩ nĩgetha mwana waku aingĩre ũrakora maũndũ nĩ maritũ biũ. Okorwo nĩ mabuku tũtirauga nĩ tũkũgũra, no tũkinyire ndagĩka ya mbere twĩrwo twambe tũgũre mabuku, maũndũ marĩa tũreciragia nĩ tũkũgũra. Koguo maũndũ kũringana na mũciari nĩ maritũhĩte mũno. Hena ũritũ mwena-inĩ wa mũciari tondũ mbia iria tũrarĩrĩria kũingĩria mwana wa grade 10 nĩ makĩria ma 100,000 kũgũra indo icio na mabuku na school fees, na icio ti mbia nini gũtwara mwana wa secondary. Koguo no twende thirikari ĩkĩrore mwena ũcio, ĩrore nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩkũhota kũgũithia thogora wa gĩthomo tondũ ti aciari aingĩ mangĩona mbia icio, na ona arĩa marona mbia icio rĩ nĩ ta kuga gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka tiga gũthomithia mwana. Na hihi rĩ inyuĩ nĩ mũtaũkĩirwo wega nĩ pathways kana mũtaratara ũyũ wa gĩthomo, na nĩ ũramenya mũtaratara ũrĩa mũrutwo waku kana mwana waku acagũrĩte? Kũringana na niĩ nĩ ndĩraigua mwana wakwa akĩgweta ta STEM
no niĩ nditaũkĩirwo wega koguo ndĩrabuatire kũringana na ũrĩa ihũririe na kũringana ndakinya cukuru ndero STEM kuu nĩ ĩrathomithanio koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩendaga gũbundithio na ithuĩ aciari nĩgetha tũmenye kũringana na gĩthomo kĩu tarĩu okorwo nĩ STEM ĩrahusika kĩ na kĩ nĩgetha ona ithuĩ tũhote gũtaũkĩrwo na njĩra njega. Twĩna marĩtwa mau ma pathways cia art and sport, hena STEM, hena social science, no riu mau no marĩtwa nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩmenya nĩ kuga atĩa mwana ũcio anyita raini ĩyo rĩ nĩ kuga atĩa maica-inĩ make ma kuma anjĩrĩria nginya harĩa akarĩkĩrĩria tondũ ĩndĩ ĩrĩa mũndũ acagũra pathway nĩ kuga ndangĩcoka thutha na no nginya akorwo akĩmenya nĩkĩ kĩu acagũra. Nĩ ngatho na hihi tũgĩtiriha inyuĩ mũrĩ ta aciari no mũngĩenda kũria atĩa thirikari nĩ mwatarĩria kũrĩ na ũritũ mũno na thogora wa gĩthomo nĩ wambatĩrĩte mũngĩenda kũria atĩa thirikari? Tũngĩenda kũria thirikari atĩ kũringana na mbeca iria ĩrĩire cukuru na kũringana na mbeca iria yagĩrĩire kũruta macukuru-inĩ ĩgerie kũruta nĩgetha ona ciana citũ ciĩ macukuru cithome itarĩ na wasiwasi na nĩgetha na thirikari ĩcoke ĩthiĩ na mbere kũgũithagũithia tigũthiĩ na mbere kuongerera kũringana kũrĩa kĩarĩ mathiĩ na mbere gũtũgũithagũithĩria nĩgetha at least maũndũ mathiĩ mahũthĩte. Thirikari nĩ tũramĩũria nĩgetha mbia iria ĩbataire gũtũma mathukuru-inĩ ĩrĩa metaga capitation ikorwo ikinya hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha nayo management ya thukuru ndĩgakorwo na wĩra mũritũ wa kũrani thukuru icio na nĩgetha ningĩ matigacoke kũigĩrĩra aciari mĩrigo ya mbia iria ciagĩte gũkinya on time. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge acio nĩ amwe ya aciari arĩa makĩrĩ na arutwo na arĩa megũkĩrehete ona arutwo ao mathukuru-inĩ ma senior school gũkĩringana na kũrĩa maragĩtĩtwo na nĩ magĩtarĩria kũrĩ na moritũ maingĩ na thogora wa gĩthomo gĩa senior school onaguo ũgakorwo ũkĩrĩ igũrũ. Nĩ ũndũ wa mahinda ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani. Thank you so much Joel. Mathaa otogo wa gweta nĩ mathira na ngwĩciria ndiĩ kĩndũ nguongerera kana kũruta no kwendithĩria arutwo othe mahinda mega makĩambĩrĩria mathomo thĩinĩ wa mathukuru ma secondary. Asante sana, ngatho ingĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Wainaina wa Kamũkwa oro ũndũ ũmwe na andĩkĩtwo mohoro othe arĩa matinda makĩriũka mathukuru-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũmenyithia marĩa mothe mahanĩka. Ngatho icio ingĩ ndungu mũno nĩ cia my producer ithe wa Shiko Paul Mohia wa Maina. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũharĩria tabarĩra thaka mũno ĩgiĩ ũrĩa mathukuru matinda magĩcokwo kana arutwo makĩingĩra thĩinĩ wa grade ya 10 kũrĩa mathukuru-inĩ maitũ ma senior school. Asante sana, mathaa makwa nĩ mathira, rĩu ngũcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ciro nĩgetha nake tũterebe mahinda-inĩ macio mangĩ magĩtigarĩte. Asante sana, tũgomane wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku.